My sister itago Shiro wa Shiro Spam. Wana atia. Uturaga ko Shiro wa Shiro Spam. We ne worire muno. Mwena mundu gwitwo Jerry wa Jennifer. Munaturira muno mwena Jerry wa Jennifer. Thank you very much. Message nyingi musikora tikuma kuria Githurai. Thank you very much. Hena mundu urajira ati ithuothe twi mitambo-ini guku gwa Kameme TV muthingi wa ruriri. Message ni nyingi muno ona andu marandomira kuma kuria Mabatha. Mundu witwo Ndirango ekore Mabatha rajira kigoco kiagirite muno Martini. Sami watu moto siwajira tuyo haha tuhurukite. Asante sana wale mukurino, asante sana mundu witwo Jimna Kairo kurathima na wike maundu mewa kija tuko tune sana na munapenda kigoco gya Kameme TV very much. Mundu witwo Kabuda, thank you teacher. Kairo kurathima na wike maundu mega. Mundu witwo Gitone ni mwiraga niwe ugaga ati aigaga ati haria mbere ya president wanapopita mbele yako raisi ni wakolino masoja ni wakorino wenye uga huu wameweka vitambaa za wakorino wanaokutubuisha kwenye uga huu siku ya leo, wanaposimama mbele yako president wakiongozwa na kiongozi ni masuja masuja. Thank you mundu gwitwo Gitone, tukwendete muno wikura na ikuru aja muturorire muno. Thank you temitambo-ini kanitha wa Catholic Diocese Nakuru uramatambura muno gakinjira muthikafu wa kanitha ucio ndunanjerekera ritwa riake wakijia rucio kuna maundu mega muno. Thank you Gitone, tukwendete muno uko mitambo-ini na Ngai aramurathima na mwike maundu mega na makirathimo. Inyuothe mwe mitambo-ini message ni nyingi muno. Reverend Aris ni ndio ngiuga atia Ngai aramurathima na mwike maundu mega. Reke ndiga gutariria maundu maingi turu message ciingi muno no ithaa riri ningumwiriire ati ona twacererwo muno hena ndungata ya Ngai ngwenda ingira ithaa riri introduce uhoro uria igukorwo gitunengereria kiugo kiria ihaririirie muthenya wa umuthi. Na wewe horo tutumire message kwa namba 21182 uhoro gitawe bwana uriko tuko tukiamukira message tuko tukigwa wega na nguririkania gutengera haria thimu-ini yaku uririkana ithaa riri kirikirira ndina 300 na ndina bonus ya 20 kira gwika thini wa thimu-ini yaku haria ha M-Pesa uthi hara paybill number undumire ciringi 99 we paybill number undumire ciringi 99 we paybill number iyo thini wa screen yaku iyo thini wa screen yaku ya 919155 undumire ciringi 99. Nina ni Martin wa Janet urona haha 300 ndagika citigarite 300 ngwikirie thini wa thimu-ini yaku na nguhurire thimu ngurie wi mwena uriko ikara hau no tume maita maingĩ kwa hoteka maita maingĩ ndagika citigarite ndagika 8 nigetha ciehande haria thaa 5 ukorwo kiamukira ciringi 300 kamwiria my director ethanite na wina na ndamenyithio wina ni ekirirwo mbeca farifari. Wow, ni ekirirwo mbeca farifari thini wa thimu-ini yake na hatiri undu ungiguriria ati umuthi ni kuheana mbeca thini wa tabarĩra-inĩ ĩno na wewe tutumite 99 tuma maita maingĩ ndamenyithio Cecilia Nyokabi niwe watuika muhotani wa ciringi 300. Cecilia Nyokabi na ekwera-inĩ ya thimu ri ndukijikiri na haha uguo nigetha ndimu confirm. Cecilia, hello Kameme. Hello Kameme. Hello. Nyaniriria Cecilia na ha. Cecilia. Hello Kameme. Hello. Cecilia ni ngoda kumuigua na ha my director na producer. Cecilia. Mwongerere biũ Cecilia. We mwega. Kwega muno. We mwena uriku my sister? Mwena wa Kiambu o ino. Njitagwo Martin wa Janet. Tabarĩra ĩno ya kigoco harĩ ũndũ weka? Ni muno. Weka atia? Ndatũma ciringi 99. Watũma maita maigana? Maita megũkinya 4. Maita 4?
Ni. Computer ito yatwira atiriri. We nwe muhotani wa ciringi 300,000. Gai githaa kiuma. Ndirakwa githaa giki gia thaa 5 tutanaruga. Ni mbere. Urutaga wira uriku? Githagia tumatunda. Wewe murathime. Asante sana my sister. Ina mbere na wiri arataku ate gwa Kameme TV muthingi wa ruriri. Ni tuheanaga mbeca aria matwirораgira na macambiki maitu. Niguo. Ngai arokurathima. Asante sana. Wow. Goko ni gwa Kameme TV muthingi wa ndera kuruga itha na itanaruga itha no wega ku introduce muhunjira ndi nake muthenya wa umuthi. Na ndako twina muhunjia mugeni muno thini wa tabarĩra-inĩ no. Ngwenda tu atugeithie na introduce kiria aturehera. Turugeitha tukirikia kurugeitha tucokererie nake na ndukariganirwo itha ringi riothe nginya thaa 7 tukona Pastor Kiongo wa Panti. Wow. Muhunjia twendete muno kuria Kiambu kuria Ngegu onake ni haririye kiugo kia Ngai ucio ni mumwendete muno kaeni hapo uyu no kutunduci kiria ena kio thini wa tabarĩra-inĩ no na tugeithe. Karibu sana mutumishi wa Mungu. Ndikiwe kana microphone yo yaku ni njega tu o tugeithie tu na utwire waturehera ki ndiwe producer kana we sawa hau umwe na muigua. Hello. Yes, karibu sana. Tuira ritwa riaku? Ni ndakena muno Martin wa Janet. Hama ritwa makwa njitagwo Reverend Joyce Peter. Na nyumite mwena uria wa Gikuyu. No kanitha wi handu hetagwo Sabezi. Muthenya wa muthi ngaigua ndikite muno ni gukorwo ndi guku gwa Kameme. Ti kawaida. Njiraga andu ni kiama mahinda maria wagia no horo ucio wa gwitwo handu ndioyaga undu ucio tari o uguo. Na ngakena muno ni tondu kigoco giki gianyu ni kitutwaraga hanene. Ni kuri mundu ukoragwo hali ari na depression mahinda maria moina ngoro yake igakena na igatuika ya kwagirira. Ni ngaribikicikire muno waturehera ki guku muthi ndoka kuga atiriri ati tugukurira ona mari okuo ati turakura na tugie indo ona mari okuo magitwanaga na maitho ona makirigagiriria no nginya tukinyanire thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri na undu ndirenda gukwira Martin muthenya wa umuthi na mwiroreri wakwa gutira makania a Herode marauga atia na gutira makania merumite kini nginya ha no ndoka kumera atiriri ona tutirenda makue turenda maikare merorere ria Ngai areka na ithui na ni tuguthoma thiini wa maandiko thiini wa Mathayo 2 ni ndirahoya pastor mwezangu athomere Mathayo 2 kwambiriria muhari wa 3 o hautu ndeona Titu ecetete muno biu Titu ecetete muno kabisa ati ibuku rietwo ki Mathayo 2 tukwanjiriria muhari wa 3 na riria Herode ucio muthamaki aiguire uhoro ucio akiigua uru we mwene ona Jerusalemu guothe hamwe nake agikiungania athinjiri Ngai aria anene othe na andiki marwa a kirindi akimuria haria Kristo agaciarirwo nao makimwira ni Bethlehemu itura ria Judea niguo tondu ni kwandikitwo ni munabii uu nawe Bethlehemu o kuu bururi wa Juda tiwe uria munyinyi muno wa athani a Juda tondu ri ni kuri we gukoima uria ugathanaga akinya hau ona ndikwenda uthi muno mwathani Ngai angirora thi maciugo ciake muthenya wa muthi ndirenda kuga atiriri turakurira ona mari okuo makiendaga na matekwenda hindi ria Herode amenyire Jesu ni araciarwo ambiriirie kumwetha utuko na muthenya naguo muthenya wa muthi ndirenda kwira mwiroreri wakwa atiriri ati no nginya thu cikare cigigutegaga no nginya thu cikare igigucaragia ni tondu wa kiria giciaritwo thiini waku ni tondu wa wira ucio uciaritwo thiini waku ni tondu wa kigongona kiria giciaritwo thiini waku ritwa ria Ngai ringirehoya ugoci no mani atiriri ati ona Herode agicaragia Jesu amurage ri ndangiahotire ni kuri no ndenda kwira mwiroreri wakwa ati ndungihota undu uria Ngai ambiriirie thiini wa mundu ndungihota undu uria Ngai augite ni ugukinyanira thiini wa ritwa ria Jesu ucio munene hari undu ngwenda kwira mwiroreri Martin muthenya wa umuthi ni uwi muruthi
muruthi na ni umakagia muno muruthi hethirie mwe waimirwo thiini wa kumenya njogu kiria koragwo ekuite tamaka iriaga nyama no ndiri yahota kumenya fario ya njogu niki ikoragwo nakio ikaria nyama igatiga na igatiga nginya muguongo na muguongo niguo wa bata muno koguo muruthi ongere mutongu muno o mothe ndirenda kwira mwiroreri wakwa atiriri ni hari kindu tukoragwo nakio kia bata ni hari fario tuhetwo ni Ngai witu na aria mamiothaga mahana a Herode gotire hende ithio tukahuteka ni tondu twina Jesu Kristo uria watukuireire gotira makania maratutagara mitego hana atia ona gotira makania maratucaria na icaria rihana atia litwa ria Ngai riheo goco no njukite kumera atiriri o toguo muruthi waimirwo kumenya fario ya muguongo wa njogu ni tondu korwo no wamenyire muruthi ungire gitonga no ni kwagire guthio guo muthenya wa umuthi ti aingi makenaga ona ni tondu wa bandi ino no me igutura o makionaga no ni hari handu matakendwo makinya ni Ngai hari fario ya bandi ino matikamehutia mwiroreri wakwa ni hari handu mundu atangigukinyira ni hari handu mundu atangikinyira nginya kanitha wa Ngai ona angikorwo ni kuyurite andu mena maundu ni tondu Jesu Kristo ni akerire covenant na ithwe na hindi ria kuira mutharabaini akwireire kanitha na kanitha ni uri thogora ona kungikorwo ni gukite maundu maritu ndoka kuga nginya kanitha ni uri thogora gotira makania kana marenda gutirura makanitha nigetha twage bata wa makanitha ndoka kuga tutingihuteka ni tondu ni kuri na mundu muthiku uri arugamite na manakihoto na no ari kinyanira ritwa ria Ngai riheo goco mwathani Ngai aheo goco hwaini wa mothe njukite kuga atiriri ati kiria githiini waku wewe nakio mutumia uyu wewe nakio muthuri uyu mana caria promotion yaku nigetha magucokie thi ndoka gukwira Ngai uria wakuheire ndangihota ngireka ukinyereke ni kuri mundu uretha nyimbo icio riu utungite na kauga nduri handu urathie ndoka kumwira pole sana ni tondu mwambiriria wa kindu kiu ri ni Jesu Kristo na ndangireka kihutio ndangireka uhuteke ndangireka uinamio thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri na mundu ungi ukinyete muico wa muturire akarigwe gwika atia ni tondu riu ndari na wira ona ni kuri mundu riu uroria ndwari no ngumiroria naku ndoka gukwira atiriri Ngai ndareketie nawe ati Herode athire gucaria Jesu Kristo ona agitumana mahinda maria andu marenda gukuguithia makoragwo nginya makiria ndundu makoragwo manyitanite marega kundi magugutua mata na maragutigo hau hindi ria mathire gucaria Jesu Kristo matiamuonire araumirerwo na kiroto akerwo magerete njira ino nawe gera njira ingi ndakwira kiria turi nakio kina fario na Jesu Kristo ndakareka kihutio he kindu Ngai witu ekirire na ndakareka kihutio ritwa ria Ngai riheo goco hwaini wa umuthi kana wi Saudia na riu ni urona ni uhinyererekire na Herode makoigeire maguru magutege ni kuri na muraika uratumirwo wa gukwaya iguru ati Herode ri ona agicaria Jesu Kristo ri ndakiamuhutirie tungiketanagia nao muthenya wa mothe tungitiaga nao na nikio tureteana ndadi witu na tukauga ni akuira mutharabaini ni tondu wa ithue turi ahirihira thogora na thakame ya Jesu Kristo mahinda maria Herode agire toro nigetha acarie gakenge kau nigetha akanyarire ndangihotire gukahutia ithue ni turi kaba ya thakame ya Jesu ithue ni turi kaba ya thakame ya Jesu no twage gukorwo na thigari ingi turagira riria turathie no ni tukoragwo na thigari itonekaga na nicio cikoragwo itumitwo ni mwathani Jesu matikohutia wira waku matikohutia kihiko giaku mwathani Ngai aheo goco sande no twina igongona inene muno ria kuhera ciana igicoka cukuru ciana citu no nginya igekira madigiri no twage guthoma ithue no ciaro citu na igathoma ritwa ria Ngai riheo goco no twage
gukorwo tumete mĩciĩ na igweta no ciana citũ nĩ ikauma kuo rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goco hĩndĩ ĩyo Herode ecirĩtie rĩu egũthiĩ akore harĩa Mwathani akometio akorire tiho akorire ti hau arĩ akĩmaka mũno nĩ megũgũcorera nĩ megũkũbangĩra ona nĩ megũgũcukĩrĩra nĩ mekũgeria ũrĩa mangĩgũtindĩka no mũthĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ kinyũkia no gakinyaga na wenye nĩ tondũ wĩna Jesũ mũnene kinyũkagia no getĩa hanini weka maringo kidogo sababu yule uliye naye nĩ Jesũ Kristo atĩ eni hau ha maringo hĩndĩ ĩyo Jesũ Kristo hĩndĩ ĩrĩa eheririo hau Herode onire nĩ kama drama nĩ tondũ mĩcoro yake yatuĩkire fake we maragũcorera makũrute hau ũrĩ nĩgetha ndũgake we maragũcorera nĩgetha ndũkaige kanitha ndakwĩra ũkinye na wenje nĩ tondũ nĩ mekuona ĩrũgamĩte ndakwĩra ũkinye wega nĩ tondũ nĩ mekũmenya nĩ kũrĩ Ngai wĩtĩaga nake ihinda rĩtarĩ kũraihu rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goco Mwathani Ngai kumio ndirenda kuga atĩrĩrĩ Herode nĩ kũmakamakire maherode arĩa mekuo nĩ aingĩ mũno na niĩ ndauga matigakue nĩ maikare hau merorere ũrĩa Ngai athakaga mũthako na ithuĩ nĩ maikare hau matwĩrorere ũrĩa Ngai aratwĩka nĩ tondũ Ngai ũyũ nĩ atemaga njĩra harĩa hatarĩ na njĩra maherode maikare hau nĩ maikare hau mahorere yes matigakue tutikũmahoera makue tũkũmahoera maikare hau rĩu maherode rĩ marĩa mothe mwĩ TV-inĩ rĩ Toboa ũcio mũraini rĩ Toboa Othe tũthiĩ burĩki tũcokererie ahorera hau tũcokererie mũtigakue muikare muoyo tutikwenda gũka macakaya manyu mwĩrorere etererai muone Ngai agwĩka tũgũcokererie na mbere na kiugo kĩa Ngai Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Form ya kuburudika sasa ni kujipa form na Senator Keg. Jipe form na Senator Keg ushinde. Nunua max 2 za 500ml, itisha scratch card kwa ruza kadi. Tuma code kwa 22110 upate nafasi ya kushinda mamilioni na Senator. Kuna 59 million airtime ya kushindaniwa kila siku ya kujipa form. Home upgrades worth 1.8 million in total ambapo washindi mbao kila mwezi wataweza ku-upgrade keja zao. Pia 12 million ya kushindaniwa kila wiki ambapo washindi 12,000 watashinda voucher za kufanya shopping ya keja. Na bado kuna grand prize ya 10 million ambapo washindi 5 watanyakua 2 million kila mmoja. Iwe 1 million yako kibinafsi na 1 million ya jamii yako. Itakuaje? Nunua max 2 za 500ml, itisha scratch card kwa ruza kadi, tuma code kwa 22110 upate nafasi ya kushinda mamilioni na Senator. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuziwa walio chini. Sirael sindonyo Wadieko Unja Otobekono Turagetago data Eundeidweto Rongidiasha Varia gokokoya yokalai gokomo kuboko DSM Place 4 floor Tokana gadone kuduta Hateka
Karibu sana, nitukwendete muno mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe, na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe, tukagoca Ngai hamwe, tukakungwira mawiko ma Ngai, tukariganirwo ni stress, tukariganirwo ni monene no nyinyi witu. Na hero boko guthakira. Yes. Romire tu ina wega muno. Weta gwate. No male kwelolela. Magegele. Urathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai ithe mwana na roho mũtheru. Mwani uko na akili kana ũcũrũ wĩ haha thĩinĩ. Mathenua me kĩndũ kĩmwe matiagaga gũkomorania. For 7 days niĩ mamwani ndakanahe kĩndũ, niĩ mwani ndakanahe maĩ. In fact, tũtikanahe tũkare na mwani. Cemani na Mwihaki, Njoki na Gathoni arĩa mĩtugo yao ona ngũrani ta thĩ na igũrũ. Unipate umejaribu kuguza kitu hapa. Ikara haha, kaba. Na sio ni mwathara. Ona gũtari ũguo ngũrani yao ndĩgĩgiria maikaranie. Njoki anjĩra atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndikwenda kũigua ũhoro ũkonainie na Njoki. Tũikaranie o mũthenya wa Jumamothi kwambia thaa 1:30 na kiumia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Tiga kũnjĩta mwana we niĩ ndirĩ mwana waku. Njoki rĩu nona maũndũ marĩa werehere na no ngũkanagia. Nĩ nyuĩ mũthambagia. Gũkũ gwa Kameme TV mũthengi wa rũrĩrĩ. Wewe ndũgaikare hau. Mũtũrĩre. Thank you muno Bishop Level Bishop wa Mwea, asante sana kairo murathima na mweke maundu mega. Senior Pastor Joyce Fundi wakeja tukoturi sana. Wakejera kigo kiuni kiega muno na kirakurathima muno na ndugateo. Jerry wa beba kuma kuria Nyeri mitambo-ini, asante sana. Wadani wa Nyahururu wakeja tukotuni sana. Martin wa Janet niturakena muno tafarira iyo, asante sana. Mojos ko hana ate my brother Orioko Mojos wangas kuma kuria Thika. Thank you Mojos wangasi ngayero kurathima na wike maundu mega. Keba Kinyozi ngayero kurathima ndiramona message ni nyingi muno na rama naturira umuthi twina challenge ya kuria Facebook na tuyikura YouTube ugu no moto follow koguo twina challenge ya YouTube tuna maundu matiganite. Riu we urage to follow aikoro hena murata waku urakuhurira thimo gakwira he ndiranyita Kameme mwire athi kura YouTube ya Kameme TV Kenya kana kura kwa Martin Janet ni ukora gitwona kuo ni tondu wa challenge itiganite. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Karibu sana. Asante sana. Ndio kana microphone ni yaku ni njega. Ino ye chonjo. Twamera maikare hau. Herode ne maikare. Na meterere maigue. Tamarikania ritwa. Maritwa njitagwo Reverend Joyce Peter na hujagia kuria Sabezi. Ndi ndungata nyamure uguo ni Ngai ni tondu wa kwenda. Mwathani Ngai aheo goci. Ndauga atiriri to turathoma ibuku rithi ria Mathayo 2 kwambia muhari wa 3. Ndukanatindi ukihoera mundu atiehere na ndukanatindi ukiuria mundu akugiaga niki. Wewe na kindu kia bata muno makiria. Ungikona andu aria makunyararaga, ndungikona andu aria magucaragia, ndungikona andu aria maturaga nginya maigaga tututu ni tondu wa kiria wikaga ukamenyaga wina value. Ni tondu Jesu Kristo koni oragirwo tutingionire muhonokia. Na Jesu Kristo ari na value na nikio muthe twitanagio nake. Muthenya wa umuthi ndenda gukumireria we urenyita ruthia ihinda retiria kwenyita ruthia ati ni tondu maherode ni maingirire ikurukaga na hau ukaria ngima na mboga ritwa ria Ngai riogo ikorokia ngima na mboga no gacoka gakoroga gacai ugekamera na thayo ni tondu Herode ndoka kuga ndagakue reke ikare hau one magagania ma Ngai gutire mundu ungihota gucindana na Ngai hari kiria ekirire he mundu tiga guturwo ni kiria ndina kio ni tondu hau ndungikinya tiga guturwo ni bandi ya Martin nginya miunage thimo Letwa ria Ngai reheo goci. Ngai aheo goci. Martin atanaciarwo Jesu ari muciare. Na nio bandi ino ni gakorwo. Na hau ni oraitire Reverend Joyce Peter.
agakorwo akihunjia muthenya wa umuthi koguo korwo Martin ni athirire kuma enda ya nyina umuthi ndingiri haha nawe ndoka gukwira nikio we muoyo nikio rathamaka bururi wa Kenya hallelujah no mothe ningwenda gutangatha na njuge wega ritwa ria Jesu Kristo riheo gitio na ningwenda kuga atiriri ni kuri ciama itangeringika iria andu marageria tiga kuraga andu ati okiuga ati nigetha mone Ngai leke ritwa ria Jesu Kristo rihunjio ria kwagiriire ni tondu riria ukaingeria kenyiria kuri andu mamene uhoro wa Ngai ona wewe na shira mwathani aheo goco na no wecirie tari wega ureka ukore ona we ni wagwa magerio-ini na andu matige kwihanania na ritwa ria Jesu Kristo ni tondu bururi uyu ni wendete Jesu Kristo bururi uyu turahoire hindi ya corona na andu marahona na ni kuri maheroda maugaga Kenya tukuhakorwo na iciko by the way ne ndete kigoco giki muno ni tondu wa Martin ahunjagia thayo bururi wa Kenya ahunjagia thayo akauga thayo bururi-ini uyu na ni ndoka gutangatha atiriri ithue tutigothira ithue ni tugutura ona maherode magaria nginya gutumurika ithue ni tugutura ona mangethie kou tutoe Ngai witũ no aretweguragiria ati muraika wa Ngai ni aumerire Jusufu ritwa ria Ngai riheo goco akemwera kwina kaundu karekwa ni hari na andu maravanga konina kirathimo giki ni andu aigana matariaga ni tondu wa kirathimo giaku ni andu aigana matakomaga ni tondu wa gatuka tu no rendia macani gatuka kanini urendia macani gakioski tu urendia cumbi urendia tomithi na gutie mundu gikoma haleluya ndakomaga Ngai ndikieka na biacara yo no igituraga thiĩ na mbere mwathani Ngai aheo goco ni andu aigana matarakoma ni gukuona kamukonjio kiendia ngobia tu Herode akauga uria gugutindika na muthenya wa umuthi ndauga hau urogamite no urathie na mbere riũa rĩthũe mbura yure matiratukũra harĩa tũrũgamĩte rĩtwa rĩa Ngai rĩheo nĩ andũ aigana maturĩtwo niwe kwendia tũ chips na nĩ twa 10 ati methaga gakeke gaka makanine no nake Ngai akĩra Jusufu na kĩroto gũtingĩthiĩ ũguo mareciria Ogwo marenda na riboti cigana ureheirwo ni andu ni tondu nginya na kuri andu makurehagira riboti cia gukwira kaundu kau ereka rwimbo rũu ũraina ri uria ciana igana mainite mathiite ha nginya magakwiraga ni ang'ania muthenya wa muthi ndoka gukwira atiriri maherode ni mehere maherode ndukamathikiririe maherode ona waigua makiaria ndeto igũgũcina thiaga kehumbira murengeti na mau makariganira rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goco mandĩko makauga thĩinĩ wa Mathayo 2:3 atĩ Ngai nĩ arĩ njĩra ya gũtũma atheru ake morĩre Ngai nĩ arĩ gacĩra atũgeragia ithuĩ ona tũngĩona ta kũmire Ntore Ngai ũtũtanga hena gacĩra atũgeragia ona tũngĩonwo eni na ndauga tũrakũrĩra marĩ o kuo no ithuĩ matikahota gũtũnyita mũndũ ena nguo nĩ anyitĩkaga no ũtarĩ matingĩhota gũkũnyita marĩtwonaga na maya thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tũkoragwo tũhumbĩtwo nguo ingĩ matingĩhota gũtũnyita matũcarĩria itherero ithuĩ marĩtũkoraga rũgũrũ matũcaria rũgũrũ marĩtũkoraga mwena ũcio ũngĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goco na mandĩko ma Ngai mauga atĩrĩrĩ ona ũmũthĩ Jesũ ũcio wendaga kũragwo nĩwe tũrahunjia ũhoro wake kĩrathimo kĩu mategeranĩtie nakĩo mũciĩ ũcio mategeranĩtie naguo gwacora aciara ciana 4 marĩ o hau ona makĩũragia kana no mũgũtũrania mwathani Ngai aheo goco kawĩra kau nĩ karandandũka rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goco o makĩũragia atĩrĩrĩ arambirie na ciringi 2 mwathani Ngai aheo goco hĩndĩ mũthenya ũmwe Martin nĩ ngwenda gũkwĩra maherode ti mega ndambirie kanitha ga 10x10 mũndũ ũmwe akĩnjũria nĩ ha ndĩrathiĩ mwathani Ngai aheo goco metagwo maherode mwĩre wĩka meme thaa ici tigana nayo wewe songa mbere
thiĩ kũrĩa ũrathiĩ na Jesu ndendaga iguoya Jesu ndendaga iguoya maheronda maiyũrĩte nginya kũrĩa icagi-inĩ citũ maheronda maiyũire nginya Nairobi ĩno maiyũire ũguo na mendaga makũrigĩrĩrie nĩgetha wikare hau thĩ maheronde ũmahoyage na makorwo me manene biũ nĩgetha ũmakombage mena mĩrĩ mĩnene. Hallelujah. Na mageragia nginya gũkũhengeca weka kaũndũ gaka makauga tunampiga kope. Hallelujah. Mwathani Ngai agoci ithuĩ nĩ tũrĩ rũri rwa Jesu Kristo na kĩrĩa wĩkĩrĩtwo ndauga kĩna value tondũ korwo mũrũthi nĩ ũmenyaga ũngĩrĩaga nginya mũguongo no tamaka ũrĩaga nyama ũgatiga kĩndũ kĩa value. Mwathani Ngai aheo goci tũtingĩkinyĩrĩka tũtingĩhutĩka tondũ twĩna Jesu mũnene bathi ĩno ndĩngĩhutĩka ona mangĩmĩpiga kombe nĩ tondũ ena kĩndũ kĩa bata rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci. Mwathani Ngai akumi. Hallelujah. Mũthenya wa mũthĩ ndoka kuga atĩrĩrĩ tiga guoya nĩ tondũ wa marĩa ũraigua tiga gwĩtigĩra nĩ tondũ wa marĩa wonete. Mwathani Ngai aheo goci. Thiĩ na mbere kũrĩa ũrathiĩ thiĩ na mbere tiga kũhoya makue tiga gũikara thĩ ũkĩũragia atĩrĩrĩ eng'anie gũtũũra nginya rĩrĩa ndĩmuonaga na arĩa othe mekaga ũru wao Ngai ndakareka ũkinyanĩre. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci. Arĩa mekaga ũru ona matigarekwo makinyanĩre harĩ maũndũ marĩa magwĩkagĩra ũru. Mwathani Ngai aheo goci. Gakĩrĩa ũreka no ngĩrĩkinyanĩra kũrĩa ũrorete no ũrĩthiĩ kĩrĩa ũrahoya mũthenya wa ũmũthĩ Jesu Kristo no arĩkĩheana. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci. Martin nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ andũ aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ maheagwo thayũ nĩ kĩgoco gĩkĩ koguo kĩngĩthira he ngoro makiri cingĩtũra na kĩeha nake Ngai ndangĩreka Reverend Joyce ona angĩtindĩkwo Ngai ndangĩreka athire nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ message ĩyo nĩ njũĩ kwĩna mũndũ yarĩria. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci. Mwathani akumio mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ndiramenya kũrĩa arĩ kana wĩ bũrũri ũrĩkũ na nĩ wagĩte marũa marĩa ũrahĩtũkĩra na marĩa ũrahĩtũkĩra kwĩ maũndũ ũragerera bũrũri-inĩ ũcio nginya ũgakinya handũ ũkoria Ngai ene kũrĩ andũ marĩa athĩna nginya akoria Ngai atĩrĩrĩ Job kaĩ ndarogirwo nũ hakuna mũndũ mũrathime nĩ mũrathime ona maheronde marĩ kuo maigue na matũmerwo atĩrĩrĩ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime aliyebarikiwa amebarikiwa. Mwathani Ngai aheo goci. Ona ũngĩgeria kũmũruma na ciugo ona ũngĩgeria kũmũbitina hatirĩ handũ ũngĩmũkinyĩra. Magaririe kũbitina Jesu nĩ gakue o ene nĩ gathinĩkane atĩ gakarĩ gagatũtwara kamekĩte maũndũ manene atĩa. Na ndenda gũkwĩra andũ acio maheronde nĩ mamenyaga na andũ aya nĩ ũru wanajua kile umebeba kĩrĩndĩ nĩ kĩũru nĩ moĩ kĩrĩa ũkuĩte ona mũndũ ahonetie andũ ũguo ona akaringa ciama ona ageka maũndũ manene ona agathi kwa Lazaro na akamũriũkia gakege ka Jairo akariũkia na no maramũkinyĩra akamahe mĩgate marĩa hũtu na no maramũcaria na no mekũmũraga. Mwathani Ngai aheo goci. Mũndũ mũrenge gũtũ agacokio no ũrĩa warengirwo gũtũ we mwene akĩoya rũthanju akĩambia kũhũra Jesu na matiratambũra gĩkĩ kĩrĩndĩ nĩ kĩritũ na ndũgecirie atĩ gwĩka wega atĩ mũndũ mwĩna kĩndũ rĩ reke ngwĩre ũmũthĩ Martin kĩndũ kĩrĩa wĩna kĩo kĩu nĩ gĩturaga andũ aingĩ mũno kĩndũ kĩrĩa kĩroneka mũndũ gwĩtwo Naboth aracario nĩ mũthamaki nĩ ũndũ wa mũgũnda no ragirwo nĩ kĩrĩa kĩarĩ gĩake gĩtiarĩ kĩa neighbor. Oh my God gĩtiarĩ kĩa jirani kĩarĩ gĩake no mothe maheronde ndauga mũigue na matũ maigue na maya atĩ kĩu twetwo nĩ baba ona mũgerie gũgĩtindĩka ona mũgĩre njeki rĩtwa rĩa Ngai rĩheo nĩ gũthiĩ tũthiĩte mwambie kũhũra tarĩ ngari mũrambatia igũrũ muoe magũrũ
Lejeki. Mambia nginya kuchafua. Letu kiuo hetwa no nginya githie na mbere. Wewe muruwe. Mwathani Ngai aheaga. Maturiaga na miromo. Ni kwanyitana. Kwanyitana Mwathani aheaga. Amen. Letu ria Ngai riheaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabaka mundu gutire ha mundu tari na muhuko wa gwikira mbia. No muhuko ucio ni wagithirio ugi nginya wa gucitara. Oh my God. Tondu korwo ni ukoragwo na ugi wa gucitara. Ndigwiciria mbeca iria tuikagia mihuko no iture. Ni hari ugi thu cito itakaheo. Ni hari ugi thu ya gucaragia Ngai atakareka ikumenye. Koguo mutigae kumaka. Ngai ndakareka thu yaku imenye. You are sacred. Mwathani aheo goci. Ona Samson ni kweneanire. Mwene. Mwathani Ngai aheo goci. Koguo angikorwo muhuko na niguo kuaga millions of money. Na ni wagithio kumenya ukueta milioni. Mwathani Ngai aheo goci. Ati ona no urute ngui ĩyo note. Na muhuko ucio ndungikwira atiriri Martin wate ngiri igana. Koguo angikorwo kindu kiu ti kiheo ugiri. Thu ĩyo ikuninaga. Thu ĩyo igucaragia. Ona ni ikuruke kou. Ethie kwa wachawi hari undu ngwenda kuga maherode maikurukaga nginya kwa wachawi. Maherode ni mari kahinya kange makoragwo nako. No mothe ndoka komera tutiraga tambura. Mothe ndoka komera atiriri baba ria we igoro akirite mahinya mao. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goco. Hallelujah. Baba ria we igoro akirite maundu mau mekagira nduma-ini magututhaya. Kameme ni ya Ngai. Mwathani aheo goco. Weri. Nironekana no abatara ihinda ringi inene. Acambia maherode. Okay. Toro maherode ni meguconoka. Na toro ndona pastor Kioko wa panti wa kuma kuria Ndenderu kuria Ngegu. Sorry. Kuria Ngegu haha nja. Maherode reke makinyio hau. Niguo. Marugamirio hau. Toro maherode ni maiki. Merore muthako. Tona ngenje pastor Kioko hapa aroka kumomora. Ni pastor jendete muno. Ucio ndari itheru nake. Riu aroka u continue. Na riu ni tondu haha njari. Na ni okire ri. Na ni ndona mathane magithiete wega o ria kwagiriire ri. Niguo. Tamaririkanie namba ya thimu. Na umere kanitha haria wonekagira na uhoere ciana iria waiga ati murahoera muthenya wa Sunday ona haha nijue kwina aciari ingi mena ciana nyingi magacokia muthenya wa next week na ihora riu no mende kunyitanira hamwe nawe niguo na nijue na kesha turabanga ya Kameme TV mweri 2 tukagwa kuruta mba Juni muikari wa kuria gwetagwo ki Sabezi. Aikare hariirie. Sabezi guothe. No kena twaraba. Hatiri undu ungi. Oke atari na mapurana maria metagwo ma nyau. Na mathogithi. Na ndagogera mathogithi. Na mapam, ndagogera pam. Oke na tundu tutagwo turaba. Niguo. Nĩ tondũ kĩgoco tamere nĩ kĩganitha ũrĩkũ. Ngai witũ amũrathime. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ihinda rĩu. Kanitha witũ tũkoragwo harĩa Zambezi na tũtikoragwo na rengo ĩngĩ tiga kũhunjia ũhoro ũyũ mwega wa Jesu Kristo na nĩ ngũkaribicĩte na nĩ ngoragwo kuo Tuesday tũkĩmomora maherode tondũ matigũtũrigĩrĩria. Ũngĩenda kũnginyĩra namba yakwa nĩ 0712 292 872 0712 292 872 igukurehera Reverend Joyce mwenyewe na ni wakigwa kuria ni tugakorwo na kesha nene muno badi ya mati ni tugakena twamiona tukomithie maherode na tuge ati matiratũrigĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ ngwenda tu kũgeithia family yakwa andũ akwa othe a kanitha wa Apostolic Heroes Faith Ministry handu mwaruma ni ndamugeithia mafans yakwa a Facebook TikTok kundu guothe toto tikihota gukimugeithia kijumura no ndamugeithia inyuothe na muthuri nyendete ndina mundu eiguo mutambure igwe wega Kameme-ini Peter Kamau na family yakwa Ngai witũ amũrathime na nĩ ũrakiona ũrĩa ndehetwo nĩ ahunjia aingĩ mamũkĩre ngatho cia mwanya na cirika ndĩrauga makinyĩte gũkũ thĩ maiyũire gũkũ makwendete mũno ũguo nĩguo makeyumĩria kũrĩa Sabezi makaumĩra biũ na nĩ twambĩtie kũmĩkĩra ngumo na mũthenya wa Sunday tũgakorwo na igongona inene mũno rĩa kũhoera ciana igĩcoka thukuru nĩ tondũ tauga ona angĩkorwo tũtiathomire ciana citũ maciaro maitũ no nginya moneke athũ mahore ndemende na mage kwenda ciana citũ no nginya ithome na rĩu nĩ ndagĩcokia ngatho mũno mũgoka na mũkeyumĩria na Ngai nĩ akwa mũrathima. Namba yaku nĩgetha tũhoe. Namba yakwa nĩ 0712
292 872. Namba ya rĩngĩ cokera rĩngĩ rĩmwe 0712 292 872. Tahoya ndagĩka ĩmwe. Kehoe. Baba nĩ twagũcokeria ngatho. Ngai wakwa ndakunenehia muthamaki mwega ni tondu ona wa gukorwo ndi ha Kameme ni ndarathima muthamaki team bandi ino ya Martin wa Janet ndauga uyu gutire maherode makamuguithia theini wa ritwa ria Jesu ni ndahoera muthamaki bururi witu korwo wina thayo na ndahoera Ngai tha witu ri iguru ona makanitha mothe ndarugama na atungati othe aria makwitikitie na manaroho na ndauga ni hari handu turathie na riu Ngai tha witu ri iguru ni twakuhea ni tondu wa muthenya wa Sunday twakona igongona inene muno muthamaki ni twaguthaitha ugakorwo wi mbere itu ni wega muthamaki theini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you. Twakena Ngai akurathime. Thank you very much. Etagwo mutungatiri Reverend Joyce tumanake na ikaria kure Zabezi niye Martin wa Janet na timu ino urona haha tugakorwo imwe kwemwe kanitha uria hunjagia ndirakuria hunjia ya neo ndirabatara muno thini wa bururi wa Kenya ahunjia marahunjia horo wa Ngai mukaigwa muri arathime ano mwarine na beo kamwiria mweri icio tugikorwo tutu hamwe na inyo kuria Zabezi mweri igire. Thank you very much. Ndira turuge kana ndira tuthie ne tondu ndagika citigarite haha uguo ndona Pastor Kiogo wa Panti ndiramwona wega muno yaririirie muno ndemenya nake producer ni yaririirie muno nigetha aririkania andu ate 300 ndinacio ithaa riri na ndina 20 na ohori andu ni 20 o mundu 20 na 300. Pepe number wewe na thimo yaku ihau uguo na ina shiringi 99 shiringi 99 besha farifari shiringi 99. Pepe number ile ugutuma nigetha nani Martin wa Janet rona haha gutumire shiringi 300 gutumire shiringi 300. Pepe number niyo ithini wa screen ni yaku ya 919155 tageria munyako uyu na nguraga ni ndire mundu menyaga nuku ukuria besha ici we ni wewe hau uguo geria munyako uyu 919155 account ni K korwo kwa hotekeka maita maigi ri niguo wega nigetha ndagika icio tigarite ndagika 30 nigetha cihande thaa thita. Pastor Kiogo wa Panti ndiona message cia andu ngimuno mamwetereire haha agioka hana ndumiriri ri nayo nake ndari itheru uhoro wa kuheana kiugo ndari itheru uyu akanaga mwaki akanaga mwaki ura wa buru ajo andu angego ni moi andu akiabu ni moi ona ni uri gakirini ndana mure haha na akanaga mwaki no nguririkanie ona ni Martin wa Janet na ndirakwira thiini wa thimu-ini yaku wikire rugambi rwitagwo ihinda riega ruine tone Martin wa Janet rwimbo rwega muno latest ya Martin wa Janet mwaka uyu rwimbo rwetwo ihinda riega urathini wa thimu-ini yaku ukahihinya *811 *335# urathini wa thimu-ini yaku ukahihinya *811 *335# na si hade thaa thita mundu uri gwikira rugambi ruru andu 10 tukumahe credit ya ciringi 10 andu 10 oguo hihinye thimu yaku *811 *335# andu 10 turamahe ciringi 1000 ita credit reke mwerekera wakwa kuonereria na weke rugambi ru undumire kwi namba ya 0723 328 846 na ninguikeria credit ya ciringi 1000. Muthenya ndiriragiria wa ucoka kwa Mwathani tukarehwo motungata we akuita muromo-ini. Riu no wigwatire rwimbo ruru rwa Martin wa Janet ihinda riega rwita skiza ya thimu yaku urabatara kuoya thimu yaku uhinye *811 *335# oya thimu yaku hinya *811 *335# wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janet ihinda riega rwita skiza ya thimu yaku tukiaraniria na Jesu ehotore ahe moyo ajikire thumbi mutwe maithori na rira makagirio muthenya ucio na irumiria ndana rumo
asante sana. Thank you my director kutoka Raja. Na wakiririkania ati mweri 14 ni ugakorwo kirurungania andu othe nigetha muthi haria Ruiru hetagwo Bethieri Children's Home Ruiru nigetha muhe andu irio ciana cia ngoriai ciana iria cia ndigwa itakoragwo na aciari Oasis of Life mundu gwitwo Bethieri Children's Home Ruiru etagwo director wakwa gwitwo Karaja na Karaja uyu uramwona haha na umwarire na beno ya thimu nigetha umwire we ni ukenda kumuhe sukari kamutu ndukamwe sukari umuhe mutu namba yake ni ino agethi kuona ciana ici etagwo 0 namba yake ni 0790 959 708 ndemecokere ringi ni 0790 959 708 ndemecokere ringi 0790 959 708 wanani na Karaja uyu ni my director ora mwikirie ciringi 200 ciringi 500 ciringi 1 nigetha gathi kuhe ciana ici irio ciana ciatiganeirio ni aciari citakoragwo na andu akumarera na project ino mamitaga Bethieri Children's Home haria Ruiru mweri 14 tugakorwo kuria gwitagwo Ruiru. Thank you my director ugito Karaja gairo kurathima na wina maundu mega na wina mwega gwine rwo rwa gutoria nyimbo igire nigetha nake mundu gwito Pastor Kiongo wa Panti ndiramwona haha uguo ino ndugu tatuguthine yo nginya thake nginya haria thaa 7 ikara hau ndukageria guthenga ni tondu ndungata ihunjagia kiugo kia Ngai kiugo kina hinya kiugo gituteithagia ta ikara hau ndukageria guthenga thiini wa Kameme TV muthigi wa ruri twende Ona,
ciũngano ciakwa harĩ mwathani ũcio nĩatũire baracũre na maheria akahotanĩra mbere yake no ndĩmũkumirie na ngũcĩre rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai.
irokurathima muno Gacero wa Ibras asante sana Ura Jota thank you my sister Ngai irokurathima yoke maundu mega thank you Bishop JJ Getari. Thank you. Tunakupenda sana. Thank you Elda Kigomo. Inyuola we mitabo ine. Muraje murathimetwo muno. Na gweterera. Basta kyomo asante. Asante sana. Thank you. Eni Gelaya. Kuna Kisumu. Omodo wa Kina kuna Kisumu. Muna pasta Sanchez. Iberia mono kutoka mtapisa JJ mwenake. Muna mwe kuna Kisumu. Kama inafika huko. Asante sana. Tunawapenda sana. Nidare a pasta che ho avanti. Kurelia kanari. Tunapenda Kameme TV. Leo na message nyingi mno. Ndio pasta. Sega wawili. Iberia Beni Sege. Naomba tumwende temono. Message ni nyingi muno riu nginya mutumia munene muno thiini wa bururi wa Kenya mutumia uria andu mamwitaga Maito first lady thiini wa bururi wa Kenya na gutiri ungi first lady aya angi mogete magatuga first lady 2 first lady 3 first lady 4 na 5 ucio no first lady wa mbere na agacoka gaciara muthamaki na agatuika muthamaki thiini wa bururi wa Kenya na agatwatha retired Maito Ngina Kenyatta ndamwona we handu hurukite raja kiosho ni kiega muno thank you very much na no wetereire kiugo na we murathime asante sana na family yaku tumiendete muno thiini wa bururi wa Kenya na kurugamira bururi na kuenda na haria mautire bururi uyu Neju ni kundu kuraihu. Thank you. Thina bena gutwarekera message ni nyingi muno na ndeona ndothe me mitambo-ini ni iki muno ithaa riri nginya si hande haria thaa mugwanja. Thank you. Hathi undu ngiuga tigo no njuge Ngai witwara murathima na mwike maundu mega ona ma kirathimo. Ndirenda kuingiria ndungata ya Ngai no nguririkani ithaa riri tanaruga ritigiti ndagika 100 ndagika ndeona ni 10 na kindu nigetha si hande haria thaa thita na tu continue na ndungata ya Ngai Pastor Kengo wa Panti nguririkania 300 tukiruga ithaa riri baby number niyo utengera ihenya nigetha tukiuga turikirira ithaa riri akintroduce kiria enakio nigetha twihande haria thaa thita ukorwo ngiguikiria 300 baby number ni 91919155 baby number ni 91919155 harakisha hau uguo nigetha nani guikiria ciringi 300 na njoke ngunegererie baby ne gucoke ngunegererie 100 gucoke ngunegererie 20 andu 20 ithaa riri kiuga riri kirire uguo geria ndeko citigarite nigetha nguingiririe ndungata ya Ngai etagwo Pastor
Kiongo wa Panti. Tunapenda sana na Esmart muno. Aledi ukata tudete muno. Ndikiwe kana microphone yake sawa. Amen. Ndikiwe kana nira igwikana na andu mamwetereire muno ne kumwenda. Thank you. Kumarira kugwetire. Ndirona message sikeigira. Amina. Na nika maiga muhohio. Niguo. Kindu kiega gieterere ri. Niguo. Ni gia bata. Akiriguo. Reke ngwire. Ugigatangatha mundu wona message cia kuingira ta nguya. Murucu tia kumuikiria ihenya. Amen. Muhe murari. Kahora. Riu urona message cia hana haha. Niguo. Na no kigwi mwe ndagweta. Kinya ndagweta kinya andu aria anene muno bururi uyu. Aria matuhuriire ime. Aria matuhuriire ime nigetha bururi uyu hane uguo. Amen. Mutumia ucio aikarite handu agitwirorera. Ni kindu kia bata muno bururi wa Kenya. Amina. Riu hamwe na ithui. Niguo. Karibu sana. Thank you so much. Yes. Nyambe ngugeithie Martin na timu yaku. Ngageitheka. Njoke ngeithie mwirori wa Kameme TV haria hothe ari. Amen. Jito mutungatiri Reverend Kiongo wa Panti. Yes. Na hujagia haria Gego kanitha witao Christian Living Family Church. Ashirika itothe na tungatirira tuhujagia nao Ngai amurathime. Amen. Na ningutumitwo na Ngai ni atungatiri maigana na wetikire ngunengere Martin. Nengereria. Tungatiri witao Mwagiza Kayo wakore kamuteini. Mitambo-ini. Ni wakine wakwa utungata-ini. Ona ni wakine. Ni ageithike. Na ndatumone mundu gwitwo mutungatiri Shega wa Wiri. Mutungatiri Bethi Shege. Haya. Ani wa Lawrence. Haya. Ndegwa Bull. Haya. Na mutungatiri wi kuria thika witagwo Reverend Kega wa Mwea. Ahujagia na kanitha witao Jubilee Appointed Church. Hau ha Jubilee. Hau twarikiriria nao. Na mutumia akwa etagwo Pastor Ann. Haya. Na twana twakwa twi hau tuothe. Tone tuingi muno nginya tungitwe kuu ri. Ngeithie karia kanini muno getagwo Given. Thini wa ritwa ria Jesu. Ngai amuhete nginya Given. Ngai atuhete nginya Given. Ti wega kwita maritwa, ni wega wita maritwa ciana ciaku maritwa mena Ngai. Kiu akiriritwa ri na hinya muno. Muingi muno. Kiheo. O uguo tuhu. Na ndikiri mwega. Ni woneka. Ngoretwo ngihunjia matura ngithiurukaga uguo. Gwethete kagwetha. Ni horo ria ngoretwo ngiheana mundu. Ngai we mabatha. We maridi. Ndi muhaka-ini wa Kenya na Tanzania. We muhaka wa Kenya na Tanzania. Ni kumahe uhoro na ni marahonoka. Ni uhunjitie uhoro na njira nene. Mundu uria nduraga thaithaga Ngai ndakanahonoke. No umwe tu. Etagwo wetagwo Ngoma. Ona ndinginda. Ni kana ri weciria Martin Ngoma angihonoka uria kungithie. Kungithuka. Kunginyitana. Ahunjia ingi. Tutige kwa twi wira. Aca. Ngoma ukiuge ni ndamukira Jesu. Ete muhonokia wa ngoro yakwa. Kwanyitana rimwe. Ona we ukiinira u. Gutikaye uguo toro saitani ututura tumukanyangaga. Tumuhuraga. Ni iganire na haria twarirwo. Acio nao. Thiini wa ritwa ria Jesu. Ukimuracaina kimunya. Amen. Karibu sana. Thank you muno. Ithaa riri tanarugane njui no horo. Ndina horo. Na ndukamakene tondu ithaa riri ni andu aingi muno. Amen. Tondu nginya kuria America. Niguo. Kuria andu aria makwendete aingi. Ni hindi me on. Amen. Na maraturira kuria YouTube. Niguo. Ya Kameme TV Kenya. Amina. Anokorwo muthe page itu ni rehire gathina kanini ka ya Kameme TV. Na ya Martin uguo. Indo icio tina wira nacio muno. Undu uria mwega ni ati twitu. Tate mamilioni mara maturire Kameme TV. Amina. Nimo maingi. Niguo. Ugira utumiro message thaa ici ta ona ukiri ni ukuheana namba. Ni ukuona mamilioni mara matwiroreire. Amina. Nio aingi. Niguo. No horo cio ni mwega. Karibu sana. Na tondu ndigenda kwananga mahinda ri. Ndenda kwaria uhoro wa nda ya maitu. Haya. Ndikana uri weciria Martin. Thino yothe. Kawoka no horo ri. Nda ya maitu. Nda ya maitu. Thino ria munene andu aingi makoragwo naguo. Matiageire mari agima. Andu aingi thino uyu maunyitire menda. Na tutwarane wega muno. Ndwika Martin ni oi gutire mundu utari nyina ona angiaga ithe. Tuthiete wega. Tondu aciarirwo ni ng'ombe. Tutwarane wega muno. No age ithe. No ona ithe ti kwaga muno tondu ari okuo. No nyina ucio no otangiaga makiria. That is it. Tondu ni athire matane. Hau twiho. No nduri ukiongenagia na Ngai. Mundu nowe kindu kiria Ngai ombire na utugi wari munene muno. Ati hari ingagirira no ho imagira.
we kiongo ndukarehe maundu mangĩ gũkũ twĩ ngai-inĩ twĩ ngai-inĩ Martin no tuma mwanake haha makeha na nĩgetha tũtwarane rĩ abotige atĩ harĩ ingagĩrĩra no hoimagĩra aingĩrire mbegũ tũthiĩ no akiuma imire mũndũ ũcio nĩ ũtugi wa Ngai samkiuma we uma nĩ twakinya ithaa rĩa kwaria andũ agima tũthiĩ na mbere ciana ciinũke igakome nĩ inũke ciana ciinũke kũringana na ndona rĩ ciana nĩ igakome na tũkwambĩrĩria na rĩrĩ Martin na twarane na niĩ mũno nĩkĩo ndakitaga gũtũ kĩambĩrĩria 25 mũhari wa 24 kĩambĩrĩria wone mwana wĩho waciarwo ndarĩ aramenya harĩa nyondo ĩrĩ no enda ya nyina rĩ nĩ amenya ndira ya mũndũ ya kũgũrũ harĩa ĩrĩ thoma mũndũ wa Ngai ta thoma ũhoro ũcio kĩambĩrĩria 25 na ũthome na ũritũ na kwanjĩrĩria mũhari wa 24 maandĩko marauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ matukũ make ma kuohoka mahinga-rĩ ici nĩ ciana cienda ya mũtumia wetagwo Rebeka na mwana wĩnda Martini mĩeri 9 ndakoragwo na matua ma kũrĩa angĩthiĩ na ndangĩkanania kũrĩa nyina angĩenda kũmũtwara ũguo nĩ kũrĩ mũndũ wakuire ihu agĩthiĩ ũgo-inĩ mwanenda ũguo mwana ũcio nĩ arangithirio kwa rogi arĩ onda na tũtwarane ũguo maandĩko makauga atĩrĩrĩ ihinda rĩake rĩa kuohoka rĩakinya-rĩ kuohoka mahinga-rĩ gũgĩkorwo nĩ mahatha ena monda ona nginya mwandĩki nĩ amaka atĩ gũgĩkorwo nĩ mahatha ena monda nako kana karĩa kambire kuma karĩ gatune nako kana karĩa kambire kuma karĩ gatune nĩkĩ gĩa gatunĩhĩtie na nyina ndakĩrĩaga ndare kana nyanya hau agũtunĩha twĩ hau na gakahana o ta rĩrĩmba mwĩrĩ wako wothe na gakahana kaĩ kena guoya mwĩrĩ wako wothe na kenda magĩgatua Esaũ na thutha wa ũguo mũrũ wa nyina nake agĩcoka akiuma nake agĩkorwo anyitĩte Esaũ ndira ya kũgũrũ reke ngweria au Martin kũrehe Esaũ agimara na Jakubu thĩna ũrĩa ambĩrĩirie naguo nda wa kũovatĩkwo na gũtunywo na kwengerio ona agimara thĩna ũcio ndwamũrekirie na nĩkĩo ndera mũndũ atĩrĩrĩ andũ aingĩ arĩa twĩ nao haha tũrĩ thĩna wao wambĩrĩirie nda haleluya nĩ kũrĩ kũndũ mami wanyu atonyire nawe na nĩ kũndũ kwarĩ gũkananie ndakanaingĩre nawe ũguo enda ya nyũkwa tokorwo nĩ athire kwa mũthuri ũngĩ o baba wanyu eĩraga nowe na nĩkĩo waciarwo mũirĩtu ũyũ ũtũraga na roho wa mwangango na gũcenjania rũme kawakiario maya wanĩrĩire haleluya tareke tũtwarane ta nĩ ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri 13 mweri wa 2 kaĩ nĩguo nĩ twera ciana tũtwarane wega mũno Martin tondũ mũthĩ no nginya njĩre andũ thĩna waku ndũrĩ gũthiomerwo thĩna waku ndũrĩ kũrutwo ngoma thĩna waku wĩ gwĩtĩkia Jesu atĩ niĩ ndiarĩ ho mami agĩkua ihu rĩakwa na kũrĩa ahungurire-rĩ ndingĩahotire kwaria tondũ ndarĩ nda nĩ kũrĩ mũndũ mami wao aingatirwo nĩ ithe ena ihu rĩake mũirĩtu ũcio agimara harĩa agĩrĩire ihu oro nake nĩ waingatĩirwo nĩ mũrũme tondũ thĩna waku warĩ nyina wambirie nda atirĩrĩ bũrũri 13 mwari wa 2 thikĩrĩria wega na rĩrĩ kwarĩ mũndũ ũmwe wa Zera thikĩrĩria maandĩko makaiga kwarĩ mũndũ ũmwe wa Zera wa mũhĩrĩga wa Adani nake etagwo Manoa na mũka arĩ thata ndaciaraga nake mũraika wa Jehova akiumĩrĩra mũndũ wa nja ũcio thikĩrĩria ngwĩre nake mũraika wa Jehova akiumĩrĩra mũndũ mũka ũcio akĩmwĩra atĩa akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ we ũtũire wĩ thata na ndũciaraga no rĩu nĩ ũkũgĩa ihu na nĩ ũgũciara kahĩĩ
Na tondu ucio ndaguthaitha wimenyerere ndugacoke kunyua ndibei. Tanyita Martini ni ndumiriri ya kweri. Wimenyerere undu wa mbere ndugacoke kunyua ndibei. Niki giatuma Ngai akananie mutumia ndakananyua ndibei ena kahenda tondu angiahitiria menyue kiria ngiaciarire ti kiria Ngai endaga. Ni akiaciarire kana gatore kirabu tondu riria mutumia na ihu kiria ria nikio mwana riaga nikio ndu matwa irabu. Hallelujah. Amen. Akirwo ndukana tware mwana ucio baby shower tondu iretu aria twinao akua ihu arona tare we wa mbere mukonya wothe urathie wenja ageka party ya ngui hanaine na kuria mwana ucio aratwaro ni kirabu. Koguo kana kau kangegimara kona gairia gakarira kona tasika gagakira kwanyitana baby shower kirabu Martini. Hallelujah. No mandeko ni makanania niki giatuma Ngai amwira ndukananyue ndibei. Kana kaigwa mwana arekirwo na giribis. That is it. Ora hau ha giribis. Urakora mwana aragutho giribis ida. Aelewa ni baby shower. Ona kange matiga twarirwo athuci. Ona athuci ari haikamba. Leo kaigwa thome wa gagakira. Kaigwa nyimbo ni thome wa mukamba. Kana kauga no kaigwa gikurino gakarira gugakia. Kwanyitana. Tweke atia. Ndio basoka magomano ile. Ane athuka ni hanyitana. Kwanyitana. Riu kuhiririai. Ima. Kuhiririai uhoro muheo. Onokono ra muri atakiria. Kuhiririai mutikamake. Ethago pastor kieko. We. Rikuongerera kana dute. Kwaja hau ha muciari. Ena kidunda. Na niguo hungurire. Ni pregnant. Tikarathambio na ngine thi. No. Tene ndagitari roire. Kana ngine. Tienda guciara kero. Atenekera uria muiru. Ndagitari roire no nginya nganyua ngine thi uri o muthenya gathere. Kana kau kona kimenyithia gia Joy TV ni gakoya maguru na iguru. Kameme TV. Tuyi. Reka turihe thire tucokererie tondu twakuriha thire uyu ni tukirengwo thitima guku na mishara ni muyo na ndirakiuma reke ketha turihe thire nige cokererie Kameme TV muthingi wa tugucokereria na Pastor Kiongo wa Panti ni kuri Ngai wikaga maundu maria matangihoteka ni mundu thiini wake maundu mothe ni mahoteka na ni kuri aria othe mamwitikitie. Kameme TV. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Tumeshukuru sana kwa wageni wa Lotto Foundation kwa kututembelea hapa. Hatujawahi kutembelewa na watu wengine kama sisi wajane. Tumeshukuru, Mungu ambariki na amzidishe huo upendo na kwingine mnaenda, na tumemkaribisha tena na tena na tena. Lotto Foundation tumemshukuru. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Form ya kuburudika sasa ni kujipa form na Senator Keg. Jipe form na Senator Keg ushinde. Nunua max 2 za 500ml, itisha scratch card kwa Ruza Kadi. Tuma code kwa 22110 upate nafasi ya kushinda mamilioni na Senator. Kuna 59 million airtime ya kushindaniwa kila siku ya kujipa form. Home upgrades worth 1.8 million in total, ambapo washindi mbao kila mwezi wataweza ku-upgrade keja zao. Pia 12 million ya kushindaniwa kila wiki, ambapo washindi 12,000 watashinda voucher
sita za kufanya shopping ya keja. Na bado kuna grand prize ya 10 million ambapo washindi 5 watanyakua 2 million kila mmoja, iwe 1 million yako kibinafsi na 1 million ya jamii yako. Itakuwaje? Nunua Max 2 za 500 ml, itisha scratch card kwa Ruza Kadi, tuma code kwa 22110 upate nafasi ya kushinda mamilioni na Senator. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuziwa walio chini. Wale watu leo wanapata misaada ni watu wa kijiji naitwa Mji wa Huruma, kijiji naitwa Githogoro. We have been with Lotto here. They were able to feed 1,000 people from Githogoro slum. Nimepata sikukuu yenye naenda kukula na familia yangu. Shukrani sana kwa kutukumbuka. Asante sana Lotto Foundation. Thank you for your help. Together, we are changing lives. O wikendi ya kinya, mashabiki makomete gucana cia gabira na makeria ligi nene ya Ngeretha. Absolutely sensational. Riwe shabiki wa gabira na ligi nene ya Ngeretha, wina mweke wa kurebetika live sheshenini ya Kameme TV. Shemania na timu ya mwigariko wa mathako maguthathaurira betika ici na ningi gukuruhania we shabiki wiigwe wi mucii. EPL Live na Kameme TV o muthenya wa Jumamothi ni mwago mutheri. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Thank you. Woko ni kwa Kameme TV muthigi waru tuna Pastor Kiongo wa Panti. Horeroro hau na gona kule YouTube. Adu na muno matwiroreire ona goko kwa 21182. Adu na muno drona messages hana guya. Ara matura maremeshie kwao county ire yothe uri nituramukira message ciaku atugacokia ngatho muno muno na tukagoca Ngai tondu akomwe na ithwi nguririkane negetha tuthina mbere na Pastor Kiongo uhoro uri aratuhe uhoro murikiru muno uhoro ugutura uririkanaga nguraga ngurehagira ndungata ya Ngai iraria cararuku na ithaa riri ni riega ria kwaria cararuku negetha tondu andu aria me mitambo-ini ni andu aria marathikiriria makaigua nima he undu turerwo na ciana nyingi cietoro andu agima nio maikarite riu metha-ini magitwirorera no wega gukuririkania ati pipi namba iria nguikiria 300 ithaa riri githiririkira niyo ithini wa screen yaku ya 919155 uthirikane ati ciringi 300 ona ithaa riri arikirira ni gwethana na wina wa 300 pipi namba ni 919155 account ni K utume maita maigi muno 99 ni nani nguikiria 300 gukwa Kameme TV muthigi wa ruriri na ndiramenyithio ati na muhotani wa ithaa riu twaruga riu tukuhunjagirio kiugo kia hinya muno ena bia farifari na mwerekera wakwa ikoro mundu ucio ena bia twega confirm nigetha tucokererie na ndungata ya Ngai na tondu ndirona andu aingi maranjira Martin wa Jane tuthie na mbere na Pastor Kiongo na ndi undu ungi gwika tiga gukunegereria ndungata ya Ngai mundu witwa Daniel Karanja ucio ni muhotani witu wa ciringi 300 Daniel Karanja jikiria na haha uguo nigetha confirm mbeca icio kana ci thiini wa thimu-ini yake Daniel we mwega baba itu ndi mwega muno Mati we mwena uriku baba ndi mwenda ngoigwa eni we ndaigua nginya uria uraria uhurukite handu ugitwirorera ti mwiroreire muno ndarikiria ugithia na mbere na kugeria munyaka ugithia na mbere na kuroria munyaka na kugeria munyaka jitagwo Martin wa Janet ni hari undu weka tabariri ino ya Kigoco Friday nkugeretio thabari ta igiri uguo kibindi kia mbere ndaigua he madamu aria wageria ria keri wewe mundu wa bata wageria ria keri maita maigana kibindi giki gia keri kiretio rita rimwe ndageria rita rimwe kibindi gia keri ria keri kai computer no ina munyaka waku ate ni ukuhoete Ngai biu muno urutaga wira uriku geragia urutaga wira uriku
Njikaraga nduta wĩra Kĩnyũthi. Kĩnyũthi kanini. Gũcio wikaraga ũkĩhoyaga Ngai. Rĩu rĩ mwerekera wakwa anjĩra 300 nĩwe waikĩrĩrwo thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Ndakorwo ndaciona. O nĩwaciona? Ndakorwo ndaciona ũmũkĩnjega. Ũguo nĩkĩo ũraria na wĩna mũtumia? Na twana rĩu thukuru nĩyagĩrĩra. Andũ megweterere maigue ndũrĩ na mũndũ no rĩu nĩmakĩona thĩna. Ndenake na twana. Nĩwĩbangĩte already? Gĩikare o hau my brother. Na wĩre arĩa matothĩte ithaa rĩrĩ rĩa mũico. Magerie bahati. Magerie bahati. Kabisa. No mere nĩ kũgeria mũndũ ageragia. Nĩ tondũ mũnyaka ũyũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ũkĩmenya no ngũhe. Mũthenya no gakinyanĩra angĩkorwo wakwa no gakinyanĩra. Ona computer itũ ndiugaga nĩ mũndũ fulani ngũhe. We nĩwe ndanegera ndikũĩ na ingĩgatũngana nawe no ũnjĩrie nĩ njĩtagwo Daniel Karanja. Tũtioyaine. Ona ndiũĩ wĩikaraga kona nyũmba yaku ndiũĩ ona ndiũĩ wĩ wa mbarĩ ĩrĩkũ. No Ngai wanjiguĩra. Thank you my brother. God bless you. Haya, thank you. Ucio nĩ mũhotani witũ wa kerĩ wa ithaa rĩa kwambĩrĩria thaa ithano nginya thaa thita. Rĩu ithaa rĩrĩ rĩa thaa thita nginya thaa mũgwanja rĩ. Ndũgerie mũnyaka. Baby number ĩyo thĩinĩ wa screen-inĩ ya 919155 na nĩ kũnengereria ciringi 300 na ndĩna bonus ya andũ 20 2020. Karo Mũngai kwana atĩ my sister na wĩ mĩtambo-inĩ mũno. Ngeithĩria Peter wa Gatanga na ũngeithĩrie mwana ũrĩa wanyu mũraheirwo aretwo ũũ? Methusela. Ngeithĩria Methusela. Maĩrwo mwana wĩtagwo Methusela. Thank you nyina wa Methusela. Karau ũtwĩroreire. No wega kũririkania atĩ nani Martin wa Janet ndakũhe kĩheo ithaa rĩrĩ kĩinĩkĩrĩra ciarĩ thaa mũgwanja nĩ gwĩkĩrĩra o mũndũ credit gĩa ciringi 1,1 andũ 10 na nĩ ũrĩa ũgũthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yake ahihinye thimũ yake *811*335# ũrĩa ũgũthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yake ahihinye thimũ yake *811*335# ithaa rĩrĩ kĩinĩkĩrĩra ciĩ hande harĩa thaa mũgwanja angĩkorwo wĩna thimũ hau na ĩna ciringi 1 geria mũnyaka ũyũ wa credit gĩa ciringi 1,000 na nĩ ũnjikĩrie na message ĩyo ĩgũka ũnjikĩrie kwĩ namba ya 0723-328-846 ngũikĩrie credit gĩa ciringi 1,000. Rwĩmbo rwĩtagwo ihinda rĩega. Mũthenya ndĩriragĩria wa gũcoka kwa Mwathani tũkarĩhwo motungata wĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ. Rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku. Ũrabatara kuoya thimũ yaku ũhihinye *811*335#. Oya thimũ yaku hihinya *811*335#. Wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku. Tũkĩaranĩria na Jesũ ehotore ahe muoyo ajĩkĩre thũmbĩ mũtwe maithori ndanarĩra makagirio mũthenya ũcio na irumiria ndanarumwo ngarĩrio mũthenya ũcio. Thank you Reverend Maina wa OTC. Ndakuona muno wĩ mitambo-inĩ. Naona ngoja sana mtumishi wa Mungu aendelee. Karibu sana. Amina. Kabisa. Thank you. Ati twatiganĩra twĩna rũciaro rũtũrĩku rũnanu muno mũirĩtu ũrohanda no kana kau gagĩciaro kena mĩhũri ta 14 na harĩa hagũthiĩ bypass Kamakis tiga Kamakis na uje kena mĩhũri ya njohi na mĩhũri ya maithe ngũrani na nikio ndakora nĩ gaku Martin we kare ni we tigakwa reke ngũhũthĩre mũndũ wa Ngai kwanyitana nĩ ũĩ mũndũ wa Ngai nĩ gacamuki wenda samki samki rĩ areira nĩ gake nyũmba okay kana gaka gagaciarwo no mami wa wenda mami wao eihuria kana gaka
ndari kundu ona kwata ungurite Martin aungurite irabu ciothe kuma bypass kenda na kia muico guthukia muno ndakwira akarigiriria gike kia bus station gitagwo athoci gia Ikamba kiu ndioi amen ate gitagwo ki gitagwo athoci kana kau gaciarwo Martin withe sorry Sam kiwithe Ningira we ukageria gugakiria ndienda torano ni ndi sawa wewe sawa kana kau ageria gugakiria gatingikira gakagia kiriro na githigithanio hallelujah amen no kaigwa TV ne thome wa Mukamba kana kau gatiga kurira tonde kaigwa kindu getanitio nakio kaigwa thauti tondu kuria mami wao aunguraga nako riria karenda magongona nimo majiriria hau na tutwarane andu ngororetie Martin thoma mundu wa Ngai nikio ndakwira tondu andu ni aingi muno na tondu na kiongo na tondu ucio ndaguthaitha wimenyerere tathikiriria uyu ni muraikorera uraria kauga atiriri na tondu wondu ucio ndaguthaitha turi uragia ihu no ari okurinyitira ri tondu ndani ukuite kindu Ngai akenda kuhuthira ndaguthaitha wimenyerere ndugacoke kunyua ndibei kwoguo mundu uyu ari munyui na nikio maandiko mamwira atiriri Tito wa Beni mutungatiri ndugacoke kumenyua uguo ni gukanio akanio undu arekaga gitirivo gike kia mieri kenda ugukorwo kuite mwana uyu ndukananyue ndibei tondu kiria unyuaga wina mwana nda nikio ahuthagira na kiria kiraciarwo ri Ngai ena bata nakio uguo Ngai aretha container ya gukua kindu akahuthira na ndangigicaria container iriaga indoro uguo barabara kana kindu ona kimwe kiruru kingituma mundu ario ndukanetikire matuko maria ugukua mwana uyu ndukananyue kindu kiruru kingituma mwana ario airitu aria twinao na tuiguithanie aratukania girubisi na konyagi na mundu ucio ena nda girubisi ni ndu riu girubisi ni indo cio macebebu Ngai wa iguru haleluya amen atukaigua uria wiguaga ati uria maandiko maigaga ati Elizabeth macemania na Mariamu ciana icio ni ciamenyanire cienda kana gakuagera handu ya wine and spirit ukaigua ni karegutha tondu he kindu kirageta na ndugacoke kuria kindu kimugiro na ndugacoke ni andu aigana ndirarerio tuko wa umuthi makuite mahu mena ciana morito na mathina ni tondu ni marete kindu kimugiro na nikio ndakwira atiriri thina wa andu aingi aria twenao thina wao wambiriirie metha ya nyina na twathoma wega mutungatiri Tito thiini wa ibuku ria Kĩambĩrĩria 25 mweri wa 24 ati kana karia kambĩrĩire getagwo Esau na ta imagine Jakubu ti mũciare na ndoĩ harĩa nyondo ĩrĩ no nĩoĩ harĩa ndira ĩrĩ nikio twĩna andũ mena roho wa competition Martin aina wega mũndũ ũcio kabaroke agatuhuhike no nigetha mwengeranie tu tondu thina wake wa birienda ihenya riake ria birienda praise the name of the living God nikio twina andu mataraigua ni tondu he kundu mahunguririo ndakwira kwi mutumia wateirwo ni muthuri wake praise the name of the living God amen wateirwo ni muthuri wake ena nda ya mwana mwiretu ucio agiciarwo akihika ona akiateirwo ari ona nda ni gachaini karaimana na thutha kai oh hallelujah maturaga marumanagirira chaini kiundu gitararekania na nikio Ngai arugama amba kuheana mawatho tondu ni ndirenda kuwe kindu ngahuthira gikahonokia Isiraeli no nginya mwana uyu ndukana murute njohi tondu ngitio kanyua njohi ni akaremwo ni bara njohi-ini oh my God twina iritu maranyua gukira arume thaa ici ona ni thaa cigana thaa ici turorete thaa iria turorete nende gwakea
hario nĩ hario nĩ ndĩ gwakia atĩ kana kau Martin karatwarwo njohi-inĩ nginya mũthenya wa mũico agĩthiĩ kuohoka enako rĩeruka rĩa mbere kana kau gagakerũka matahĩko maranunga macica handũ ha iria nĩ ngiru. Hallelujah. Praise the name of the living God. Amen. Nikio twina andu maranyua njohi me thukuru tondu magongona maya mambĩrĩirie menda. Nikio twina anake na airĩtu aganu tondu rĩrĩa mami wao arĩ na nda yake athire na arũme 16 kana kau kanyitagwo nĩ atumia gakarĩra. Nĩ kairĩtu ka mĩaka 2 kana 1 kanyitagwo nĩ atumia gakarĩra no kanyitwo nĩ arũme gagakira. Mami wao gaka kendete arũme ti arũme kendete nĩ magongona mambĩrĩirie kenda. Oh my God. Kanyitagwo nĩ arũme gagakira no atumia makanyita nĩ mbugĩrĩrio na mĩkayo gatirenda wonage nĩ kana kanini Martin karanyitwo nĩ mũndũ tawe kana taniĩ kahutagie nderu ũũ ũkaria nĩ kĩ karona nderu-inĩ nĩ magongona marĩa nyina ahungurire enda ya mwana ũcio. Oh my God. Praise the name of the living God. Tathomera mũndũ wa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Atomwo 3 mũhari wa 2. Kawoka wĩ mũrakaru mũndũ wa Ngai. Ndoka kũhe andũ aya ũhoro. Nĩ tũhenirio mũno Martin. Maheni matarĩ na njĩra. No ũhoro ũrĩa wĩ wa andũ matirawenda. Marenda kũhenio. Nĩkĩo marakuona gũkũ. Kiragwo pokea nyumba no wariganĩirwo nĩ nyumba handũ na hĩndĩ ĩyo ndũramenya ũcio nĩ kĩareka Maathai ũthamaki wa Ngai mbere namo maya mangĩ nĩ ngũmũkĩrĩrĩria. Biblia yugaga ciama na morirũ irĩtũranaga na inyuĩ no inyuĩ nĩ inyuĩ mũrenda kwamba gũteng'eria morirũ mũtigĩte Ngai mwene morirũ. Atomwo 3. Hallelujah. Amen. Atomwo 3 thoma mũhari wa 2. Mũhari wa 2 maandĩko makauga atĩrĩrĩ. Na rĩrĩ mũndũ wathuaga kuma aciarwo. Tani tũtwarane mũndũ wathuaga kuma aciarwo. Hatirĩ andũ Biblia yandĩkwo atĩrĩrĩ mũtungatĩri Tito atĩ mũndũ ũyũ nĩ polio arwarĩte. Aca. Kana akĩringwo nĩ ngari kana akĩgũithio mwana. Maandĩko mauga atĩrĩrĩ athuaga kuma gũciarwo ũguo gũthua gwake anjĩrĩirie enda ya nyina. Ni andũ aigana maciarĩtwo na maruo maũndũ maku nĩ mahĩngĩcanire ũgeragia wĩra ũkaremwo ũgeragia kĩhiko gĩkarema tondũ mami wanyu na nda yaku nĩ agũtwaririe kwa mũganga no gĩikarĩrio nguru. Ũguo kĩgongona kĩrĩa gĩthamakaga thĩinĩ waku nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩatonyire thĩinĩ waku nĩ tondũ wa kũrĩa maitũguo ahungurire nawe. Wado matikwenda ndeto ciama. Bwana sesa. Amen. Mũndũ wathuaga kuma aciarwo. Nĩ akuagwo o mũthenya. Akaigwo kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ. Kĩrĩa gĩtagwo kĩrĩa gĩthaka. Nĩgetha ahoyage thendi kũrĩ andũ arĩa matonyaga hekarũ. Nake akĩona Petro na Johana. Tathikĩrĩria ngwĩre. Nĩ kũrĩ gũciarwo nĩ maitũguo no nĩ kũrĩ gũciarwo na thakame na nĩ kũrĩ gũciarwo na roho. Na tũtwarane mũro mũndũ ũyũ aciarwo na wonje wake ndarĩ mũndũ wabatiĩ kũhoya no nĩ atĩrĩrĩ aigagwo mũrango-inĩ wa hekarũ ahoyage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua no nĩ gwakĩire mũthenya gũgĩũka mũndũ wakuĩte Ngai ũkũmũciara rĩngĩ na roho mũtheru. Amina. Praise the name of the living God. Amen. Na nigetha arĩa aigĩtwo ahoyagĩre ho arĩkia gũciarwo na roho na arĩkia gũciarwo na thakame maũndũ make magarũrũke na macenjie ũguo araigagwo ahoe onake atuĩke mũheani. Ũtukũ wa ũmũthĩ mũndũ wahunguririo nĩ nyina o kũrĩa ahunguririo atũraga thĩnĩkaga atũraga nyamaraga ndoka gũkwĩra nĩ tũrĩ na gatũrũme gacurĩtio mũtĩ igũrũ nĩ tondũ wa gũtũciara rĩngĩ. Ũguo mĩtangĩko itũ na mĩnyamaro itũ wona twehoka ũcio wĩ matu-inĩ nĩ gũthira ethiraga. Praise the name of the living God. Ndareke ngũmakie Tito ũhoro wa mũthamaki wetagwo Daudi thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 51 mũhari wa 5.
uria tuwi Daudi ni akinyire handu thina ukimuritohera na kiuga atiriri ni gukorwo ndaciarirwo thina-ini ndaciarirwo mehia-ini na riria tugakinya iguru ni ngenda kumenya gitumi kia Daudi kuga aciarirwo thina-ini na ni tuwi nyina na ithi ari Jesse uguo no kuonania tokoro he andu nyina hungurite na nikio na riria Samuel athie na roya rwa maguta Daudi ndariho egithaka tareke ngurie mwana munini ri na kiheke gimari na mwana ke mugimari no abatie ukorwo ru akirithia ni kinene magitumite mwana niki angagatia rikao ni tondu kana kau ungitwiria wega he haria nyina hungurite nigetha konekane thoma niere ndaciarirwo waganu waganu-ini no rauga ni Daudi urauga atiriri nie ndaciarirwo waganu-ini thutha wa gwithima nginya ni oragithirie Uria oemuka. Oh yes. Hallelujah. Amen. Na nikio twina andu mena ngoma mutumia muigite nyumba ndari kindu atari ona ki umugurire nginya gakari no kamuigira wira rucini umurokagiria mbeca metha iguru mundu ucio ndari kindu agite no ni imaga gwaku magakomena na muhugo ibara tondu aciarirwo waganu-ini riria nyina arita kiroho giki atiri andu waganu mutumia ungikora thie kiriniki monane na ndagitari oro kuu kiriniki theinie. Hallelujah. Amen. Oriago ne kekana gaku gaciariro koyaga iabo ni gekiraga matu na iciko tari thermometer ya guthima ngoro ni uria ndagitari ekaga riu ni igongona riria riaharukire thiini wa mwana ucio na maya nimo maundu maria mekuo ni kuri andu matoruraga ni kwenda ni magongona maria marutikire thiini wao hindi iria marenda ciama nyina na nikio njugire umuthi githomo giki kiretwo nda ya maitu ni atiekire nani hindi iria ndarenda ni kwaingirire ni kwaingirire. Hallelujah. Ati mwana waku akenaga akiona news kuma na maandamano toni arona kwena andu maraikia mahiga na akaigua muikirio ria wa mahiga na ndie hena kindu gituohithanitie tondu ungitueria wega baba ao ni unduori. Okay. Amen. Ungitueria wega baba wao ni ona mwana ucio nuna nginya murumire wa ngima na muhihinyire ena ngima guoko na hena ingi haha amondete agietha umodi. Hallelujah. Amen. Na maya nemo maundu maria mekuo muigue mwetekie kana murege maundu maya mureka ne ciana cianyu muraigirira irumi na magokona tondu hindi iria mugakorwo mweherete na mugakura maundu maya ni makamathinia. Hallelujah. Amen. Kwina maandamano no urakora muiritu wena ihuria thiku imwe ebara na nginya ni araruta kudaibitia ngasi kana kau kigongona kiria giatonya thiini wako ni gia gucina thukuru na kugoma na kuraga icio ciothe cia thukuru na mahiga. Praise the name of the living God. Amen. Maito ageire ihu ria kunjiara ari ona mehia. Ikoro ndagite na mehia tutwarane na mundu uria urauga u ni muthamaki Daudi ati maito agire ihu riakwa nie ari ona mehia oguo nie ndioi no ni ndamenyire ndagimara thina wakwa kuria waimite ni maito kugia ihu riakwa ethina-ini nikio rona ndie ndamutukia tondu mwana wa Ngai akunyaga tayo niguo. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Na gutire ngari ciaraga ngondu gutire aca niga kare kadogo ati ihu riakwa mami agireire waganu-ini nikio kaire tugakwa ikinya miaka 14 gatirahe koro nginya niko karoria mwarimu ni anje Mr. Mbulu kukaramuria niko karamuria ni anje teacher kaire tukorekara inairwo ga 7 kena ndaimono kena ngoma kena Beelzebuli Ngaisia ekironi maundu maria karakwira ni ma shaitani ona we urakaigua kamaka niki
nĩ tondũ gwĩ kĩgongona gwĩ kũndũ nyina atonyire nako kenda na ndakwĩra gũtirĩ ũndũ kangĩekire tondũ mĩeri kenda no ĩnditamaini mĩaka yaku 90 ũrĩa gakorwo ĩhana. Oh my God. Hallelujah. Amen. Ugakora maitũ gwe na nda yaku hebe yarĩire ya mũndũ amwĩtĩte handũ akĩrĩa mbĩa agĩcoka akĩhoria thimũ. Ũrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩkĩo thaa ici nĩ kairĩtu gaku ũretha onako nĩ karĩire mbĩa no kararĩa mbĩa tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩ akagetha. Hallelujah. Wale mũrugi wa canga wĩna nda ya mwana ũcio nĩkĩo atakiuma gĩthogoro tondũ kĩgongona kĩrĩa kĩingĩrire thĩinĩ wa mwana ũcio nĩ kĩrĩa gĩa kũruga canga o ũrĩa warugaga wĩna nda yake. Haya, thank you mwĩroreri wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngona tũtigĩtie ndagĩka 30 nĩgetha ciĩhande harĩa thaa 7. Tuna Pastor Kiongo hapa nti na no akuigwa ndumereri yere nayo ndumereri ndito muno ya bũrũri witũ wa Kenya na agamũkĩra message nyingĩ muno kũrĩa marathikĩrĩria ndumereri ĩno na andũ magakenio nĩ ndumereri ĩyo makaiga Pastor Kiongo arora thimo nĩ kwaria cararũkũ hatarĩ gũcoka na thutha nĩ tondũ andũ morĩte nĩ kwaga ũmenyo. Maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ Pastor Kiongo. Amina. Marekĩka nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũkaigua maũndũ mena magigi. Thĩna ndũrĩ kũraihu. Niĩ ndĩrerorera news ngamaka. Kaigua andũ atĩ akamathikĩtwo akakũ. No andũ acio rĩ wathikĩrio karigwo andũ acio nĩkĩ? Thĩna ũrĩkũ ũcio? Thĩna rĩ ũrĩ o harĩa Martin. Kanitha ikambĩrĩria nginya kũhũrwo andũ kaigua mũndũ nĩ aikara ũguo akaiga niĩ na ndigathi kanitha. No ndũrĩ ũrangenia nĩ ũmwe Martin. Arutwo marĩ 12 na magĩtemangwo na makĩrigwo na nyũngũ na arĩa angĩ magĩtinio na tho no injiri no yahunjire thĩ ng'ima. Andũ nĩ magĩte gũthikĩrĩria maraigua na gũkũ magateng'era maigua itherero magateng'era matirenda kwĩrwo ma matirenda ũhoro wa ma. Ndakwĩra kĩrĩa andũ marenda rĩ ni uria marenda nikio ndakurire Martin hindi wengi mundu wothe uranjigua wi guku ni ona ungikoni guka kanitha gwitu ndukanoke wi noi na ndukanoke nyondo cienja igagwaku kuu tindiri tutiendagia iria cokera hau wega ni ciake wako tindikite cokera wega irorete Sayuni ni ciake na nguo ratuonia ciero na cina irema kuria wanatihio ni thigigi na mabango gitwira ng'ombe ukana nguo ndaihu ukawoshithie Ngai ukawohete mwiri waku wega no ni wi thina wiha wake meroguo sade matigoka kugo matikahotha na nikio njiraga hunjia rutai wira mutikanae kwihoka ndo tondu mwihoki mundu ni murume uguo andu morite ne kwaga kwirwo ma. Yes megukirwo no okay mekwirwo no oko ni mutungatiri tani ndingi merama tondu riu tutura tuothe twina maguru mega gutire itahihinyite kanitha-ini iyo gutire itathimete wiro kane moikoroku kane mwabatu wagithima ate wi muhunjia atiriri mundu wa Ngai thoni nĩ ciagire na gĩtĩo gĩkĩaga wĩra-inĩ wa Ngai na andũ makĩaga gwĩtigĩra Ngai. Reke ngwĩre Martin ũngĩmenyera kwagana wĩ kĩgongona-inĩ wĩ mũhunjia nĩ ũtũraga waragia no riri wa Ngai ndũgagũkĩra. Ndakwĩrire hĩndĩ ĩmwe Martin thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũngĩiguĩkire mũndũ mwana wĩna thĩna wa ngoro irima ngoro ũndũ ũcio wahunjaga thĩ ng'ima. Rĩu thaa ici ũmũthĩ nginya twĩna thibitarĩ ya ciana iria iciaragwo na marima ngoro. My God. Niki tondu ari na rithe witu ni twagire kwenda Ngai ni twendire muno gutonga na kuhunjerio na kwirwo gwe kindu githike mukorobia-ini wa kwanyu kota munyagwo ndo munywo anga nyumba yanyu na hau thutha he kindu kiho ndu wakorwo gwa kwira kiria ndona kaburi igiri na mathanduku mana maikuruka ndukomere mwe we mwene ndukomere mwe kama tura maharorokaga na ngiri twendi tumarugamie andu metekerire kugura ciama makirega kumatha Ngai uria wama. Ngai witu arogocwo muno Ngai uria warugamagia makombe iria-ini Ngai uria wahuraga tho na mahiga akauria mbura ya mahiga igakomoragia tho mitwe andu meteketie no marutire nigetha magure ciama. Nikio kwina mogwati maya metu. Wera kunjira kwina ciana irarira, kwina atumia mararira, kwina athuri mararira.
thiini wa muturire-ini uyu through makanitha na through maundu-ini maria maragerera. Atiriri ndukama muno Sayuni ukorete mahuma pastor nimo maingĩ muno kanitha-inĩ maria marutĩtwo nĩ airĩtu. Ni ndaigua guo kona kairĩtu tagaka na nginya hata bugutire mundu gwitwo mutugatĩri Tito wa Ben urakora mundu tanie nginya tũtũ na twanyina omwe gutiri itangĩtanuka ruciaro rwĩ na ngoma jakara cia maitho matune mũkũngwa ate mundu itoi mũkũngwa jakara cia maitho matune majangiri wako kanisani mahambusu. Amen. Nikio kuhano. Ukona mundu urona magocete matini. Ukona mundu inite muiritu inite maronete na mutungatiri uguo kana ciamani wa kanitha. Ukaira ni roho. Na urora wega kinyore mareka haha uguo kianda giki mareka no. Tugucemania toima haha. Aya. Kenya betekeri kino. No wageithio. Ne murugamiriri wa Merchant Paints. Etagwo Biti wa Maitha. Nĩ ndageithĩka mũno shabiki wakwa mũnene mũno. Ũcio nĩ mũtumia wakwa nĩ akũgeithia. Ndageithĩka mũno. Ndĩramwona mĩtambo-inĩ mũno. Nĩ mũrũgamĩrĩri wa Merchant Paint. Rangi ũrĩa mwega mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Amen. Tũkoragwo harĩa Kimbo. Asante sana. Twambe tũthiĩ wonjoria-inĩ hanini, tũcokereria oro hanini abo mũirĩtu maĩ hau. Etagwo Pastor Kiongo wa Panti. Ndĩragũkũririkania atĩ ciringi 300 ndigĩtie mathaa kana ndagĩka 25 nĩgetha ciĩhande thaa 7. Pepe namba ĩrĩa ũratũma ciringi 99 nĩgetha nani Martin wa Janet ngũikirie ciringi 300 tageria munyaka geria biũ nĩ tondũ ndagĩka icio tigarĩte ndungata na Yanga igĩtũhe ũhoro we wahota kwamũkĩra 300. Pepe namba nĩ 919155. Pepe namba nĩ 919155. Account nĩ K ũtũme maita maingĩ ndagĩka icio tigarĩte na ndĩna andũ 20 ithaa rĩrĩ rĩrarĩkĩrĩra ngũnengereria o mũndũ 20 thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you mũno arĩa me mĩtambo-inĩ ngai mũrathima na meke maũndũ mega kũrĩa Naikuru ndĩrona andũ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ. Paulina asante sana Wanjikũ thank you very much. Naikuru agenjera Martin rũgamĩrĩro ro hau kũrĩa Malindi kũrĩa mwena wa Mambatha ana andũ arĩa makoragwo kũrĩa Mambatha gĩcũa-inĩ kairo marathima na meke maundu mega no gukorwo me mitambo-ini ithaa rĩrĩ nĩ andũ aingĩ mũno na message iria turamũkĩra nĩ nyingĩ mũno na tukamenya atĩ kuna andũ maratwĩrorera. Pepe namba namba ya gũtũma message nĩ 21182 nĩgetha ũmenyithie wĩ mũno ũrĩkũ ĩyo thĩinĩ wa screen-inĩ yaku ya 21182 ũndũmĩre message ũkorwo ũkĩmenyithia wĩ mwena ũrĩkũ. Nĩgetha tũcokererie na ndungata ya Ngai ĩthiĩ na mbere na yakura tũmaĩ no wega nĩ tũrathiĩ na mbere ithaa rĩrĩ gũkwĩra atĩ tũkĩrĩkĩrie thaa 7 ngũikĩria andũ 10 o mũndũ credit gĩa ciringi 1 o mũndũ credit gĩa ciringi 1. Pepe na ũkũhihinya thimũ yaku *811*335# thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũhihinye thimũ yaku *811*335#. Weka ũguo SMS ile uka thini wa thimũ-inĩ yaku ũndũmĩre kwĩ namba ya 0723328846 ni nani Martin wa Janet kũikiria ciringi 1 andũ 10 tucokerie tuthi na mbere na Pastor Kiongo wa Panti na kiugo kĩrĩa enakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya ndĩriragĩria wa gũcoka kwa Mwathani tũkarĩhwo motungata Rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku. Ũrabatara kuoya thimũ yaku ũhihinye *811*335#. Oya thimũ yaku hihinya *811*335#. Wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku.
gĩakwa ũhoro wa mehia nĩ wanini ũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere Jesũ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani ũkĩhau nĩ wathecereirio mũtĩ igũrũ thakame ĩtigana tiyo-inĩ ũgia wĩigua nĩ wakĩnyirwo na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere Jesũ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani ũkĩhau na Jesũ twakinya igũrũ na gĩkeno kĩingĩ twathira ngarutĩrwo ngũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere Jesũ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani ũkĩra tondũ nĩwambire kũnyenda mbere mũgĩikwo thakame nĩ ũndũ wa kwenda na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere Jesũ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani ũkĩra tũkaina na Jesũ twakinya igũrũ na gĩkeno kĩingĩ twathira ngarutĩrwo ngũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere Jesũ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani ũkĩra
na muini twitaga Martha Njoroge mitambo-ini muno muno. Martha Njoroge kuma kuria Kawangware wa kanitha wa Israeli. Sai ni gubanga wira. Thank you kwa mitambo-ini muno muno. Kaira murathima na mwike maundu mega. Message cihana nguya guku na gukena ni tondu wa message ire rathi na mbere na ndungata ya Ngai gwitwo Pastor Kiongo wa Panti. Tunapenda sana na he message yoka haha ũguo nawe ũgicokia arakitwira atiriri rekede yani nyingi nĩ cioka ciĩ nyingi haha ta mahuti. Arauria atiriri ndungata ya Ngai ira Pastor Kiongo atiriri muthenya ũmwe rĩ nĩ agĩtwĩte gwake tũmuone kanitha ũrĩa hunjagia tũkene nĩguo. Amen. Tondũ maũndũ marĩa aragia turenda kuona kigongona giake ũrĩa kihana. Amen. Rĩu eri maũndũ ma fans ma Kameme TV moiga ũguo na tondũ makuonaga haha no ũhoro ũrahunjia nĩ marenda kuona nginya kigongona gĩaku we mwene nĩ moke na moke metereire kuma kwĩ Ngai na no wamera matigoke menjaga kuma matigoke menjaga mendithi moke aca hau handithi matini matigoke mendithi ndakwĩrire nĩ tũrega gũthi kanitha handũ mũndũ ũmwe akaina ndiũ ũrĩa kwa hapenire akĩringa thĩ na ekĩrĩte gakuo kaigana ngacibu kakuo kanini ndakwĩra ona karĩa kanini mũno kamenyereri ndarĩ na nĩ kanitha ũnjĩre ka kĩu ti gĩcunjĩ kĩa ngoma arĩ na kamenyereri ndarĩ na nginya na kamenyereri ndarĩ mũndũ wa Ngai arĩ ũguo arĩ na kanitha ũnjĩre atĩrĩrĩ egũkĩte brother ũkahegũkĩte kwa Ngai nĩ ndaimono nĩ maũndũ mangĩ matini ngwĩraga ukona haha kari nie ndiaragia na ithako na ndeto iria ngwĩraga nĩ ndeto ciama ndakwĩra wega mũno atiriri kĩrĩa gĩatũma Daudi auge ndaciarĩirwo thĩna-inĩ na maitũ agĩire ihu rĩakwa mehia-inĩ nĩ ahunjia igana magĩrirwo mahuma mehia-inĩ no nĩ maregire no mũtheru atonye thĩinĩ ndacokera hau atĩ mũndũ oka kanitha ndarĩ nguo matini nwanyita no ena iho ehumbĩrĩte mwĩrĩ atiriri nyondo ciĩ nja ndetario wa irota kũu nĩ kũikwo akĩrwo maguta ũrĩa mũini arakĩinire niĩ maũndũ mangĩ ma ndaimono ndingĩmenda matini ma ngoma kaba gũikare gũtarĩ kũihũru to ti kũihũria kanitha gwatwara andũ igũrũ aca tũinarũma tũkauga atĩrĩrĩ mũrĩithi agakena rĩrĩa kona nĩ ciaimĩra ciothe gĩthaka-inĩ ithe tiguo nĩ akanengera Ngai rũthanju arĩithie haleluya ũkaimeria cigana mũtungatĩri wĩ gũkũ ũkaimeria cigana ona ũkĩgĩa thĩno yothe tuĩke nĩ yaku matini tuĩke nĩ yaku na ũkaga muoyo wa tene na tene kĩa kĩguni Petro Vaũrũ ametagia itambaya ahoere mainũkie no ndarĩ gĩtambaya mendagĩria wĩra wa Ngai watuĩkire biacara matini nĩkĩo mbara yaneneho bũrũri nĩkĩo mbara yarũra na yaritũha no thĩna nĩ ũmwe tondũ andũ nĩ maregire ũhoro wa ma na ngwĩre ũndũ ũmwe matini tondũ mĩrĩrio ndĩngĩthira ũmũthĩ ũrĩ weyũria gĩtũmi kĩa Jesu Kristo gũtuĩka no aciarirwo no akuirwo nĩ mũirĩtu gathirange ũtarĩ na mũndũrũme ndeyũria tondũ arĩ ndũrũme ya igongona mũndũ ũyũ ndarĩ mũndũ akomire nake ũthikĩrĩrie ũhoro nĩ ũndigithagia mũno ndũrũme ya igongona na gũtirĩ kuoneka ũngĩ igongona rĩturutagwo kĩndũ kĩna ũgũ kana kĩndũ kĩonju kana kĩndũ gĩciarĩirwo thahu-inĩ na nĩkĩo Manoa magĩteretanga na mũraika aheirwo onyo tondũ kĩrĩa arakua nĩ kĩndũ gĩkahũthĩka nĩ Ngai no nginya Jesu angĩaciarirwo nĩ mũirĩtu gathirange ũtarĩ wonana na mũndũrũme ndakae kũgwatio ndaimono na mapepo na maroho gĩtũmi gĩake gũka gũtũgũra kĩage gũkinyanĩra nĩkĩo arutirwo ndũrũme ĩtarĩ kaũgũ nĩgetha atũgũre mehia-inĩ marĩa twaciarĩirwo rĩ atũthambie haleluya tũrathomie tũrauga atĩ nĩkĩo etagwo mũrũthi wa Juda na ũngĩthoma kĩambĩrĩria 49 mũhari wa kenda ĩkauga nawe Juda wĩ kĩana kĩa mũrũthi ũguo maũndũ marĩa Kristo ekire tũngĩmwĩtĩkia oro na ithuĩ no tũmeke ndakwĩra for example njega tũirĩtu tũtũ twĩtagwo the Mwangis tũinaga matini tũgĩkaga ũguo kaũndũ mekaga ũguo amen ũgakora design ĩyo tu he angĩ makobeti
nĩ mũhunjia areka ũguo aramũria ũrĩrĩkia ibada kwanza aramwĩka ũguo akĩruta rũrĩmĩ aramũria nĩ thaa cigana tũthiĩ nũndano mĩereka maya nĩmo mahoro marĩa mekuo Martin na andũ na niĩ ndirĩ na ũhoro ũngĩ tito wa Bethi mũtungatĩri heanaga mũtungatĩri Job ndirĩ na ũndũ ũngĩ heanaga niĩ ndirĩ ndatangatha atĩ mũgoka Wednesday nĩngamwenderia karamu kena hinya wa Ngai ũrĩkũ na kaiga ndĩrauga karamu na nĩ karamu kangi na kaiga kangoria thũ na tũhiga atĩ mũgoka nĩngamwenderia tũhiga tũrĩa twaciarithanirio na karĩa koragire ngoria thũ uguruki Arogawera hau tũrĩkie tũthiĩ tũkĩrĩkagia wewe no igue kaĩ maranga gũkũ nĩ gwa Kameme ndũgakĩrigwo nĩkũ ũyũ etagwo pastor kĩ ũkoragwo ha ngoragwo harĩa Kiambu mũndũ akiuma na Kiambu kana na Banana kana na Limuru ũke wĩna ngari yaku ũria handũ hetagwo ha Mĩrũthi kana kanisani wĩ Kiambu wĩ Banana wĩ Limuru ngari icio ciothe igera bara ĩyo hatirĩ kanitha ũngĩ hau barabara uge wĩigĩrwo ha Mĩrũthi waima nĩ ũkuona kĩgongona kĩ hau kĩna Ngai amen kĩgongona gĩthaka mũno kĩgongona gĩthaka Martin wa mwarĩ kuona timu na kũhoro ũcio gĩkĩhingũrwo kĩarĩ gĩthaka mũno noguo gĩkĩgemu noguo horo wa Ngai Yohana tũcingemu na nĩ ndaheana mĩkana mũndũ ũngĩenda gũka ya mũkĩre wa kanitha ũcio kena sikini tight tutirenda cirika mahana tutire mũndũ ũrenda kuona nyama ciaku na mini skirt na nguo nguhĩ tutirenda tutirabatara kuona mwĩrĩ kwĩna athuri makwĩrĩrwo nĩ atumia ucoke ũke na nguo igana ũũ ya bundu ũriagwo nĩ kĩa athuri othe nĩ mathire kĩama kĩa Njogoo gĩa Kanu ona matigũkire gwĩthaia mũhunjia kĩhunjia harĩa mbere ona mũtigo kĩnũnda itakĩrĩ mũraika ati ũrahoera mũndũ Martin tondũ mũhunjia no mũndũ thikĩrĩria Martin ũrahoera mũndũ acokanĩrĩrie nyondo ũũ ukahoya gũgeka ũguo ukona kweri haha mwathani ona angĩhoyaga ici nipo mwathani kama he namba kamũire tũcoke tũhoe namba ya thimũ nĩ 0720 247 136 nicokere rĩngĩ na matiga flash Martin matume message kana magaikia mũhothi nĩ maikie sadaka nĩ ũru mũno mũno kũrathimũ na ndarĩ kĩndũ nĩguo mahete ũhoro ona nĩwona rĩngĩ nĩ ũng'arire nĩ tũmaĩ ndĩohagwo matamu hei mũndũ ũtũmaĩ nĩguo ũrĩa ma tamahe namba andũ aya nĩ atana 0720 247 136 mĩcokere rĩngĩ 0720 247 136 wow reke tũcokereri nĩgetha tũrĩkĩrie amen nĩgetha njithere na mũhotani wa ithaa rĩrĩ wa kũrĩkĩria tabarĩra ĩno nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩkia nayo mũrũrĩ ikara oro hau gũkũ nĩ gwa Kameme TV gũkũ nĩ gwakanire mwaki ũrangũhagĩa hujia ya nĩgetha ũthome na rĩaku niĩ ndũkanoige atĩ kĩgoco gĩkĩ gĩtiagũteithirie na gĩtiaririo ma marekeĩtwo ma baby number 919155 baby number 919155 account nĩ K gwa Kameme TV gakuhe 300 na oho kwĩna andũ 20 ndona magĩikĩrio o mũndũ 20 ndona my producer and director wĩra wao no kũmaikĩria no ũmwe tũkamũtambũra na kũmũhũrĩra thimũ nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia mwena ũcio etagwo Imelda wa Gathoni niwe mũhotani witũ wa ciringi 300 Imelda na okorwo eraini-inĩ haya ndaigua iga Imelda hello hello we mwega ndĩ mwega wĩkũ niĩ ndĩ Kamwangi rĩu rĩ Kamwangi kambe kana gĩcagi o gũkũ matũra-inĩ na nĩkĩ tũtanakĩonana tũkwĩtĩkĩra tuonane no Mwangi ũrĩkũ aya he mũndũ mũkũrekaine muonane thaa thita kaĩ ũthire atĩa kaĩ ũgũrũkaga we ti kũgũrũka njĩtagwo Martin wa Janet nĩiguaga mũndũ ta ũcio handũ Ngai Martin na niwe ndĩra na niwe kuonaga ndacoka ndahoria ndigũrũkaga maĩcica njĩtagwo Martin wa Janet ndaigua tũkĩrĩkia tabarĩra wahota gũkorwo wĩna maũndũ wĩ mwana ũrĩkũ na wĩtagwo ũũ
Niĩ ta mũkandĩre haha kamwanji manyĩ njĩtagwo Imelda Gathoni. Nĩ ũhiũkagĩrwo? No ũhiũkĩrwo mũndũ akũhũrĩire gĩthaa kĩu rĩ, ndĩkuona nĩ ũgũte mũthiĩ. Kaĩ mũronana? Ĩni. Rĩu he ũndũ gwĩkĩtwo tabarĩra-inĩ ĩno ya kĩgoco ngoro gwa Kameme, nĩ ũroragĩra Kameme TV?